Karibu sana muthenya ũngĩ mwega wa kiumia nĩ tuoka nĩgetha tũrike ndereti-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndekĩraga poster harĩa ũguo nyonire andũ mambĩrĩria kũnjĩra atĩ rĩu mena karamu na karatathi na kabuku ũguo nĩgetha mandĩke thimo na maũndũ ma mũthemba ũcio, tondũ twĩna mũthuri wĩtagwo Festus Mwangi Kiunjuri, nĩ mũmbunge wa kũrĩa Laikipia East. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, mbunge ya 13, ambunge arĩa a tene rĩu nĩ macokete me hamwe na ambunge very young kũrĩa ũguo, maũndũ maramona magĩthiĩ atĩa, ciama ici ciĩragwo ciama nini, rũciũ rwacio rũhana atĩa na maũndũ ma mũthemba ũcio. Na definitely no tũkwaria maũndũ megiĩ ũtongoria wa kĩrĩma, arona gũgĩthiĩ atĩa, maũndũ maigana ũna, tondũ nĩ mũndũ wa tene ũteti-inĩ na nĩoĩ maũndũ maingĩ rĩ, nĩ nyendaga gũikaranga ngĩmwĩtaga ũguo, ũka tũgateretanga, kamũria ciũria igĩrĩ ithatũ ũguo, gatwĩra areciria atĩa, arona atĩa, nĩgetha tũgaikara tũhĩganĩtie. Festus, karibu. Asante sana. Tũtiĩrĩgaine. Nĩ mĩeri mĩingĩ. Kuma rĩrĩa wacagũrirwo Laikipia East tũtirĩ twacemania haha. Tũtiũkĩte studio. Radio cia nĩguo studio thiĩte. Tũkoretwo maũndũ maingĩ, kwanjia kwĩharĩria kuona maũndũ marĩa me mbere itũ, tũgĩciragia ũrĩa tũgũkorwo na mĩbango ya gũtwarithia maũndũ na mbere. Toguo uga twĩna ciama ciĩkuo, kwĩna maũndũ me bũrũri-inĩ, thirikari ndĩrĩ ĩrekindĩra wega, ona ithuĩ no taguo, akorwo nĩ maũndũ ma constituency, rĩu nĩ hĩndĩ mũndũ arathiĩ kũbanga maũndũ make ma gũikara atĩa, kamati kũruta wĩra atĩa, kuona wĩra harĩa ũkinyĩte, ĩ tondũ naguo no nginya wambe wĩbange ũrore wĩra ũyũ ũrathiĩ kuoya rĩ ũhana atĩa. Na noguo kuma mũnene wa bũrũri onake nĩguo arathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ make, ũkaigua nĩekĩra obici ĩyo, nĩekĩra andũ, nĩabanga thirikari ĩgũthiĩ mwena ũcio atĩa, ona ithuĩ noguo tũreka. Koguo kahinda kau ngoretwo ndĩkuo na mũno gũcokanĩrĩria maũndũ marĩa werĩire andũ no wĩke, gũcokanĩrĩria maũndũ marĩa kĩama kũrĩa twarutaga wĩra na andũ maraikarire atĩa. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere. No tũkĩrĩ o kuo wega. At least nĩ twa survive rũhuho tũkĩnyitĩrĩra wega, na rĩu nĩ kũrutĩra andũ wĩra. Hau wahutia haruho nĩho ngwendaga kwanjĩrĩria. Ngũroraga list tũtarambĩrĩria tabarĩra ĩno, ngũroraga list ya mbunge especially gĩcigo kĩa Mount Kenya. Arĩa marasurvivire kĩu ũreta rũhuho mararĩ anini mũno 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 makĩria. Warũgire atĩa? O toguo auga, ngwĩciria andũ ta atatũ ana masurvivire, no kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria nĩ mũndũ mĩbango ĩrĩa ekagĩra na nĩkĩĩ mũretha. Wa mbere nĩ atĩ ithuothe twahũranagĩra wendi o ũmwe, gũkorwo ithuothe tũrahunjia kanitha, kanitha nĩ ĩmwe, no andũ marĩ o kuo na kĩgoco kĩao kĩrĩa kĩngĩ, ũgakorwo ta rĩu ithuothe twahũranagĩra William Samoei Ruto. No twacoka gũkũ macinani rĩ, twĩna iria ciĩtagwo sibling rivalry, yani we nĩ ũrauga ĩhĩ we ũyũ nĩwe mami, ũyũ nake ũkauga acha we ũrakorwo ũrauga nĩ daddy, tiwe daddy, kĩ karagacari nyingĩ mũno makĩria. Na koguo kwarĩ na hinya andũ aingĩ gũkorwo makĩhota kumĩra ndagĩka ya mũico na andũ gũkorwo magũthurana atĩa, makuoya atĩa. Kĩrĩa gĩekire nĩ kwabataraga marĩtwa mũno makĩria na wĩra wanaruta maũndũ marĩa wĩkĩte, tondũ ti kuga atĩ andũ acio magũire matiagĩrĩire na matiamenyaga ona mareka, no nĩ hendaga mũndũ gũkorwo nayo consistency atĩ maũndũ marĩa ũreka nĩ maraiguĩka, rĩtwa Mwangi wa Kiunjuri, mawĩra ma Mwangi wa Kiunjuri, na gũkorwo ũnyitĩte na ũkarũmia harĩa ũrĩ. No reke tuge andũ aingĩ ũngĩmoria nginya ũmũthĩ ũyũ matimenyaga ũrĩa gwathire, maugaga mokĩrire mũthenya ũmwe magĩkora nĩ mahovanĩrio. No ngwĩciria no experience na no ũndũ mwega gũthoma o mũthenya o mũthenya. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ ngũroraga ambunge arĩa mararĩ mbunge ya 12 kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya, aingĩ mainũkĩte kũinũka kũrĩ arĩa maragĩcokire. Na ndaringithania rũhuho rũu na rũrĩa rwarĩ rwa 2013 hĩndĩ ya TNA, rũhuho rũrĩa rwarĩ twa 2017 hĩndĩ ya Jubilee, hihi andũ ega rĩmwe nĩ mahobanagĩrio nĩ rũhuho? No mahovanĩrio makĩria mũno, andũ arĩa ega nĩ mahovanagĩrio nĩ rũhuho na andũ magoka makaingĩra kũringana na ũrĩa bangĩte atĩa. Rita rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere Gacuri gũkorwo na andũ aingĩ mũno macokete thĩinĩ wa mbunge. In fact ũngĩrora icigo iria nyingĩ, tiga nĩ kaunti imwe na imwe, kaunti nyingĩ nĩ icoketie andũ aingĩ mũno. Ta rĩu tũngĩthiĩ ta Murang'a nĩ gũkora nĩ gwacokire wa Maua, nĩ gwacokire Alice, nĩ gwacokire Ndindi. No nĩguo nĩ aingĩ mũno. Ũngĩrora kũrĩa kũngĩ, ũngĩthiĩ akorwo nĩ icigo ta irumanĩrĩirio na ta Kiambu nĩ ũkoraga Mũchomba nĩ macoka, ũgakoraga macukuru nĩ macoka. Koguo kũrĩ andũ macokire na kũrĩ aingĩ mũno ningĩ mawainũkire. Kũringana na ũrĩa mũndũ aikarĩte na nĩ ciama irĩkũ irĩ. Koguo kĩrĩa kĩna bata nĩ kwamba kũmenya mũno makĩria andũ mendaga atĩa, andũ mendaga gũthurana na njĩra ĩrĩkũ, nĩkĩĩ gĩtũmaga mathurane, nĩ ihoto mũno makĩria kana rĩmwe ona rũhuho rwoka nĩ rũcenjagia maũndũ. Maũndũ macio nĩ ma bata kũmĩthiĩ tũkĩmathomaga o kahora, na makĩria nĩ tũkuona na parliament ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra, tondũ tũrarĩ na parliament ĩyo ĩragĩrĩ ho na tũrarĩ na 11th parliament, 12th parliament, na hena difference nene mũno parliament icio ithatũ. Ũngĩrora parliament ĩyo yarĩ ya 2011 yoka nĩ yarutire wĩra no ndiacokire, andũ aingĩ mũno ayo nĩ mainũkire mũciĩ. Parliament ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho nayo rĩ, ĩrarĩ na heho nyingĩ mũno mũno makĩria. Ajumbe acio matingiuga he wĩra marutire na kuma ngoro ciao thĩinĩ na mekindĩrĩte wega, maikarire na hahũ mũno, marĩaga na mahaũkĩte, matiarĩ na gĩkeno, matiakorirwo makĩruta mawĩra mao makauga nĩ ndaruta wĩra ũyũ ũtarĩ na mũndũ ũramakia kana kĩ. No parliament ĩno ĩrĩ ho nayo rĩ, nĩ gũkorwo na tofauti nene mũno makĩria, tondũ andũ aya nao maraingĩrire rĩu maraingĩrire na wĩyathi wao wa ngoro, nĩ marethire kura ciao na president ũrĩa ũrĩkũ nĩ aramera thiĩ mũrute wĩra wanyu ũrĩa wagĩrĩire, na ndigwĩciria aya nĩ magũkorwo magĩkiuga nĩ twaremwo nĩ kũruta wĩra, ĩ president nĩ aratũhinyĩrĩirie. Koguo nĩ gũkorwo na tofauti nene mũno gatagatĩ ka parliament ĩno ĩrĩ ho na iria irĩ kuo mbere. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga mbunge rĩ, twarĩ na wĩyathi mũingĩ mũno, twaingĩrĩte mbunge na mĩaka 27, opposition kũhũrana na Moi hĩndĩ ĩyo, na tũkĩruta wĩra mũnene mũno kũhũra Moi nĩguo ehute. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe anyitanagĩra, wauma gwaku mũciĩ na ũrĩa ũngĩ uma gwake mũciĩ, gũtirĩ mũndũ aheagwo instructions. Nĩ tuoĩ wĩra ũmwe wa mbere nĩ kwamba kwĩhutia Moi na thirikari njũru. Koguo twarĩ na a defined course atĩ ithuothe tuokĩra rũcinĩ nĩ tũĩ bũrũri ũyũ nĩ mũru, nĩ tũĩ bara citũ nĩ ciathũkire, kahũa gaitũ nĩ gathirire, macani maitũ nĩ mathirire, twĩna mũndũ ũrathana na njũgũma. Koguo nĩwe twathiaga kwĩhutia tũkĩhũrana mũno ithuĩ tũnyitanĩire hamwe. Mwai wa Kibaki oka agĩtũhe freedom nene mũno mũno makĩria, wĩarie ũrĩa ũkwenda na wĩke ũrĩa ũkũbatara, bata ndũkahĩtania maũndũ ma watho, na ũguo ndagiririe Kibaki athane na agĩathana wega mũno makĩria, na thirikari ĩgĩkorwo mũndũ wothe araria eting'ũrĩtie, mũndũ wothe araria marĩa magĩrĩire, na Kibaki nake akĩruta wĩra mwega mũno mũno makĩria, tondũ andũ marĩ na mawĩra mao ma kũruta na biacara ciao ikagacĩra wega. Kahinda gaka twĩna kahinda kau tũcokete makinya ma thutha o ta ma Mwai wa Kibaki, harĩa thirikari tũrokire kuoera rĩu ũkona maũndũ marĩa mekuo, inegene rĩingĩ mũno ta rĩrĩa rĩarĩ hĩndĩ ya Moi nĩo rĩrakoretwo rĩkuo. Gũgakorwo andũ nĩ maratete mwĩhoko wa maica, gũgakorwo andũ nĩ makoretwo magathiĩ mĩhuko yao ĩgathĩna mũno makĩria, wathiĩ wakora mũndũ wothe mũhuko nĩ mũtũrĩku, mũhuko nĩ mũtũrĩku, gũtirĩ na gĩa kũrĩa, gũtirĩ na kĩ. Noguo nĩguo kwahanĩte hĩndĩ ya Moi agĩũka kuma. Nake Kibaki oka rĩ, andũ nĩ expected maũndũ maingĩ mũno makĩria. Moĩ Kibaki aingĩra ũmũthĩ, rũciũ irio ciĩ metha igũrũ. Kibaki oka ũmũthĩ, mabarabara maitũ nĩ magĩra. Kibaki oka, mbeca nĩ ikũgĩa bũrũri na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, na nĩho tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aitũ mara expect no nginya gũkorwo na ngũrani nene mũno mũno makĩria, na andũ makorwo makĩona maũndũ o na ihenya mũno mũno makĩria, na hau nĩho tũkwanjĩrĩria thirikari tũkĩmenyaga kwĩna expectation nyingĩ mũno. Wahutia maũndũ merĩ ngwenda tũmarĩrĩrie separately. Wa mbere, twambe ngũcokie thutha ikinya rĩmwe. Rĩrĩa twĩrĩgaine harĩa rĩ, twerĩrĩirie ndereti ya kĩrĩma. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ndereti hiũ mũno ya kũhamba kĩrĩma, na kura ciaikio andũ magĩkĩona kura mwena ũrĩa ciathire na mbere. Ũngĩhũthĩra ũgĩ waku wa ũteti na gũkorwo ho mĩaka mĩingĩ rĩ, mũndũ angĩkũria nĩkĩ gĩathire na mbere kĩrĩma-inĩ na maumĩrĩra marĩa tuonire, ũngiuga nĩkĩ? Maumĩrĩra marĩa tuonire rĩ, nĩ andũ marĩ na meciria-inĩ mao nĩ methugundĩte na nĩ mamenyaga mathiĩ gwĩka atĩa. Hatiarĩ maũndũ merĩ, andũ nĩ meharĩirie twathiĩ kũruta thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho na twĩkĩre thirikari njerũ, na thirikari ĩrĩa tũrenda gwĩkĩra rĩ, tũrekĩra thirikari ĩtahutanĩtie na maũndũ marĩa makũrũ mararĩ ho. Nĩ tondũ mathomete kĩrĩkanĩro makauga ndibei ngũrũ ndĩgekĩrwo cuba-inĩ, ndibei ngũrũ njerũ njerũ ndĩgekĩrwo cuba-inĩ ngũrũ. Ũguo nĩ mamenyete ũguo, nĩ makũra nĩ ĩrĩa makũrĩa nĩ ĩrĩa magũte. Nĩ moĩ atĩ thirikari rĩrĩ twathiĩ kũruta thirikari ĩno o ũrĩa kũhana, na kaingĩ ithurano nĩguo ithiaga, andũ nĩ mathiaga gĩthurano-inĩ. No ũmũthĩ Gacuri no ũkorwo ũrĩ mũndũ mwega mũno makĩria, no andũ mauge mathiĩ kwĩhutia Gacuri na matirenda kũmenya nũ marakwĩhutia nake. Ona no mekĩre mũndũ ũragie rũciũ, ona o rũciũ mokĩra makeyũragia ithuĩ nĩ twekire gĩko gĩkĩ. No kahinda-inĩ gaka rĩ, andũ aitũ nĩ merutĩire mũno na marĩ na korũrũ ngoro-inĩ ciao na marĩ na gĩtũmi kĩiganĩru Na ngoro ciao nĩ ciagacĩrĩte magĩũkĩra mathiĩ gwĩka atĩa. Na ĩko tũrauga ona rũhuho rũrũ rũgĩũka rĩ, ti rũhuho rwarĩ kuo atĩ rwa mwena ĩngĩ mĩingĩ. Andũ mokĩrĩte moya atĩ mwĩhoko witũ nĩ guoyo, na koguo andũ marathurire mwĩhoko wao na marathura kĩrĩa maramenya rũciũ mwĩhoko yao rĩ, maũndũ mao rĩ, no magacĩre harĩ thirikari ĩyo. Mwĩhoko guoko kũmwe, mathirĩ guoko kũrĩa kũngĩ. Na mathirĩ mwena ũrĩa Yeah. ũngĩ. Rĩu rĩ, hihi no korwo mathirĩ no matongorie kana mahithe mwĩhoko, kana mwĩhoko ũyũ ũhithe mathirĩ, mũndũ acoke eke kĩũndũ ta kĩu waiga hi kakũrathire atĩa? Tondũ he andũ ndaiguaga makiuga nawe Uhuru nĩ egũtuona, kũrĩ andũ hihi mathiaga kũmũpanish. Matiathiaga kũpanish Uhuru, mathiaga kũpanish thirikari ĩyo yake. Tondũ ũngĩrora mũno andũ aitũ rĩ, bata mũno makĩria rĩ nĩ mũhuko wao, na mũhuko wao rĩ nĩ biacara ciao, na ũthii wa na mbere na wao na mbere nĩguo wĩ bata mũno mũno makĩria. Tondũ andũ mangĩkorwo nĩ makinyire handũ makĩanjia gũthĩna rĩ, hatirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩragĩtigarĩte. No ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, either ndĩe irio ici rĩ kana ndikaria, no ngwĩka atĩa? No ngũthiĩ. Koguo bata nĩ kĩ? Nĩ kĩendie. O ta ũrĩa the lepers, andũ arĩa marĩ the lepers marĩ ana maugire twaga gũthiĩ kũrĩa kũgĩra irio rĩ, no tũgũkua, na twaikara haha no tũgwĩka atĩa? No tũgũkua. Makiuga nĩ kaba mathiĩ, makĩoya thabarĩ na magĩkinya. Koguo ona ithuĩ kahinda-inĩ gaka rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ maũndũ marĩa matũmaga tũhũrane rĩ, macio me thutha witũ. Ta rĩu niĩ kĩrĩa kĩngenetie mũno makĩria, o ũguo ũraiguire President Ruto auga atĩ hingũrĩrai thimũ cianyu na mũtigekĩre WhatsApp rĩngĩ, atĩ niĩ thimũ yakwa ndirĩ ndekĩra WhatsApp kuma mweri 9. Hũraga thimũ yakwa ĩkarĩra metha igũrũ, nditũmagĩra TikTok, nditũmagĩra tũbacĩrĩre tũrĩa tũngĩ tũbatũmagĩrwo ĩ mũndũ gũikara na hau hingo ciothe. Signal. Ĩ ta ĩ signal ngakĩ kũrĩaga na ũhana thia na kĩ ũkĩhũga. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere ndendaga, atĩ ũmũthĩ ona ingĩagire kĩndũ kĩngĩ, atĩ nĩ ndokĩra rũcinĩ maũndũ makwa gũtirĩ mũndũ kũnjũria, atĩ ndirakonokerwo nĩ arũme magoka KRA kũnjũria mathabu makwa ma 207, na hĩndĩ ĩyo ona thirikari yaku ndĩarĩ kuo, no nĩũrenda kũnũmĩrĩra nĩ atĩa ndekire 207 2011. Ĩkũ maũndũ maku mothe gũtirĩ kĩndũ ũtarenda gũchunguzwo na hanini, gũtũragio kwa DCI, gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe macio nĩ tũramenya nĩwe thutha itũ rĩu, atĩ mũndũ wothe nĩ agũkĩra na wĩyathi wake. Na ũguo nĩguo Kibaki, ũguo noguo niĩ ndirikanaga Kibaki nĩ ũndũ ũmwe tu, o ũguo tũkugĩte, tondũ ndingĩhota gũtarĩria maũndũ marĩa marĩ kuo, no andũ arĩa moĩ ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Moi rĩ, na ũrĩa kũrathire na thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo rĩ, andũ acio othe metũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ akamenya atĩ arĩthũkũmaga onakorwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti ũrĩa rĩagĩrĩire, ona atarĩhĩte nĩ agwĩtio igoti na gĩtĩo, tondũ nĩwe ũthũkũmaga na thirikari ĩrĩaga igoti rĩu. No ti gũkaga na njũgũma rũcinĩ, na makĩria kwanza ũrĩa ũrĩhaga mũno nĩwe ũrahinyagĩrĩrio mũno mũno makĩria. Ningĩ ũgacoka ũgatuĩka atĩ maũndũ matirarutagwo kũringana na kĩhoto, kũrarutagwo na we ũĩ ũ thirikari-inĩ na ũrekire ng'ani atĩa thirikari-inĩ. Koguo ona tũngĩaga kũheo kĩndũ kĩngĩ kĩa mbere nĩ atĩ Ruto nĩ atũhete freedom ĩyo rĩu ũmũthĩ ũyũ, na ngũbu ndagũthiĩ hau njĩra ĩyo. Nĩ andũ mathiaga makariganĩrwo atĩ maũndũ marĩa manene marĩa ruo rũrĩa tũrarĩ naruo rĩ, no atũcokie hau rĩngĩ. Ndigwĩciria no atũcokie ho, tondũ wa mbere we mwenyewe ararĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno makĩria. Maũndũ marĩa marathiaga na mbere na Kamau na Njoroge nĩmo maramũhutĩtie we mwenyewe. Koguo kĩndũ kĩa mbere ndĩna ma nĩ atĩ ndangĩtũhinyĩrĩria freedom itũ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Number 2 nĩ atĩ biacara ona ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩkĩte andũ othe, ona Kenya wahinyĩrĩrĩkĩte. Koguo ndigwĩciria no okĩre rũciũ agerie kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ nake angĩthiĩ njĩra ĩyo nĩ kuonania nake nĩ ariganĩrwo na ihenya mũno makĩria. Mũndũ wa gũkũ thĩ nĩ wa kũriganĩrwo, no ndigwĩciria nĩ akũriganĩrwo. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩu, freedom ĩyo tũheo. Biacara citũ iria tũraruta rĩ, nĩ tũrĩhio igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire, tũtirarega kũrĩhio igoti, no ningĩ rĩ, nĩ tũrekwo tũrute biacara, nĩ tũrekwo tũhũrane na andũ arĩa angĩ marahũrana, no gũtigatuĩke atĩ we wathiĩ warehe indo ciaku kuma China warehe gũkũ ti njega. No niĩ ndĩna kambuni na mũ China, tũkahingũra store Nairobi, ciakwa nĩ njega no we ciaku ti njega. Mũ China no endie indo iria arendia kwendia kwenja Kenya, no we ciaku ndũngĩendia thĩinĩ wa Kenya. Biacara ĩrĩa ĩrarutwo bũrũri wa Kenya rĩ, ĩgatuĩka nginya biacara ciria twahingũrĩte. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũrore contractor aitũ othe, othe nĩ athĩni. Niĩ nĩ njũĩ contractor atandatũ ingĩgũtarĩra ũmũthĩ ũyũ, the biggest contractor bũrũri ũyũ wa Kenya, the biggest contractors ana arĩa matongoretie othe me mĩciĩ, amwe nginya kwĩrĩhĩra mbeca cia thibitarĩ ũkona nĩ mararemwo nĩ kwĩrĩhĩra mũndũ wĩna indo ciake. Ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ kwĩna contractor thĩinĩ wa Kenya, mũndũ thirikari ĩna bilioni 1 yake, milioni magana matandatũ, milioni magana mana, nayo bengi harĩa rĩ ena milioni magana mana ma bengi, na thirikari ĩna milioni ciake magana matandatũ. Mũndũ ũcio nĩ egũkua kana ndagũkua? Ũgoka ũgakora mũndũ mũnini wa kawaida wathire akĩoya milioni 2 agĩtwara thirikari, agĩthiĩ agĩsupply ya county, county ndĩramũrĩha mĩeri mĩaka 6 nginya rĩu. Na nĩ nĩguo nĩ tũkwĩra mũnene wa bũrũri arore mũno makĩria maya gavana marathurirwo, tondũ gavana arĩa mararĩ kuo mbere-inĩ rĩ, mĩaka 5 rĩ, maraugire matikũrĩha andũ arĩa mathũkũmĩte thirikari ĩyo ĩngĩ. Na nĩma na ndĩna arata akwa aingĩ na andũ aingĩ mũno njũĩ makĩria matarĩhirwo nĩ thirikari ĩno ĩra thirikari ĩrĩa irarĩ kũ cia gavana itinarĩha andũ acio marutĩte na gavana arĩa angĩ. Maraga kũrĩhwo nĩkĩ? Tondũ we ndwathurĩte kana warutire wĩra na thirikari ya gavana ũrĩa ũngĩ, we ndigũkũrĩha. Na he ũngĩ ũroka kũruta na ĩno njerũ. Ũyũ ũngĩ nake rĩ, nake nĩoka. Koguo twĩna andũ arĩa marutĩte na gavana a mbere ya mĩaka 5 rĩ, aingĩ ao matinarĩhwo nĩ gavana aya mararĩho. Aingĩ mũno biũ, ũkaigua ĩro ndigũkũrĩha na gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka. Watara maica ma wa gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, nĩ gũteng'eria mbeca njũru, njega, ũgĩteng'eria mbeca njũru. Aya nao moka rĩ, nao marauga matikũrĩha mathirĩ marĩa mekuo ma andũ arĩa mararutire wĩra. Ũguo nĩ kuga atĩa? Tũgũtũra atĩa? Nĩ kũhoranio. Ara nĩ mathĩnia, andũ aitũ maraumĩrĩte rĩ, nĩ mathĩnio nĩ thirikari njerũ ĩrĩa yoka. Aya nao maraumĩrĩte na thirikari ĩno ĩrokire rĩ, nao mathĩnio nĩ ĩno ĩngĩ yoka. Nĩ rĩ tũgathiĩ na mbere na makĩria nyũmba ithuĩ ithuĩ a biacara, andũ magathiĩ na mbere rĩ. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩteta. Ta rĩu niĩ ndĩ mbunge nĩ ngorora mũno, na ti kaunti ya Laikipia peke yake, nginya kaunti iria ingĩ. No nginya tũhũrane na governors matikaiye gũkorwo atĩ wĩra wao marĩrutaga na gĩkoro na kuga we gacuri tondũ ndoka na andũ akwa. Na nĩ ndĩrakwĩra. Tondũ we nĩ woka na andũ arĩa maragũteithirie gwĩka campaign rĩ, arĩa marateithĩtie ng'ania wa ng'ania rĩ, na ndũmenyete kana nĩ aici kana nĩ kĩ rĩ, ndũkũmarĩha nao. Koguo ũthĩnie bamĩrĩ icio nawe nĩguo ũtongie bamĩrĩ ici ingĩ iroka, na ũramatongia nĩ ta kũnora, ndiũĩ kana ngerekano ĩno andũ aitũ nĩ makona ndĩraria ũru. Ũngĩrora hĩndĩ ya ng'aragu rĩ, ngui nĩrĩo inoraga. Na wanyita? Kwagĩa kĩmera rĩ, ikawahinja. Rĩu ũguo nĩguo tũgũtũra tũthiĩte. Atĩ andũ arĩa mathiĩ kwĩyũkĩrĩria magoka tũkamanina. No nginya tũmenye gũtigithũkania siasa na biacara. Reke ngũrie kĩũria gĩkĩ, na gĩkũnyitana na kĩu wa hau wahutia ũhoro wĩgiĩ mathirĩ. Na nĩ ngũririkana tũkĩarĩrĩria ndereti ĩyo na Deputy President mũthenya ũngĩ, akiuga he kaũndũ karekwo, na ngwĩciria njiguaga na gĩthũngũ mũkiuga floating a bond, ciringi bilioni 500, nĩgetha mathirĩ macio mothe marĩhwo, mbeca icoke circulation, maũndũ mathiĩ na mbere. No rĩu ũnyitithanie maũndũ mau merĩ na mwĩhoko, tondũ kũrĩ kĩĩranĩro kwĩrĩra andũ pledges, na kũrĩ kũhingia nĩgetha ũkinyanĩrie mwĩhoko ũcio. He maũndũ maingĩ mũno meranire na he maũndũ maingĩ mũno matarĩ marahinga. Roma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, na nĩ ngũgwetete o twanjia haha mbere twĩ ĩtagwo Kibaki situation. Kibaki agĩũka nĩguo gũkwĩrĩte rĩ, andũ marĩ na mwĩhoko mũno makĩria. Magĩkinya handũ na mĩaka 2 ĩgĩthira rĩ, makĩanjia kuona nĩ kaba Moi. Ndiũĩ kana nĩwaririkana ũhoro ũcio. Marakarĩte. No mwaka wa gatatũ ũgĩthira rĩ, maũndũ makĩanjia kuoneka. Mwaka wa kana ũgĩkinya rĩ, bũrũri ũkĩanjia gũkũra ta makuno. Ĩ kumĩra kumĩra mathiĩte. Ona rĩu harĩa tũroire thirikari rĩ, no nginya andũ mamenye ũhoro wa ma. Na Uhuru Ruto ndarĩ aratiga kuga aroire bũrũri mũrwaru. Economically, you have a sick economy. Yani rĩ, harĩa tũrakinyĩte, irima harĩa tũkinyĩte rĩ, twagĩrĩire kuma na thĩ. Tũraria ũhoro wa bũrũri ũmũthĩ ũyũ, twarĩkia kũngania mbeca citũ rĩ, twarĩha mĩcara na twarĩha mathirĩ rĩ, ciratigara bilioni 29 cia kũruta mawĩra maya mangĩ mothe. Koguo tũraikara ũrĩa kwĩragwo hand to mouth. Atĩ kĩrĩa mũthĩ waruga rĩ, nokĩo kĩngĩrĩo, na hatingĩtigara kanyamũ kangĩ rũciũ twĩke atĩa. Koguo thirikari ĩraikara na kũhoya hingo ciothe, gũkomba ti kũhoya, gũkomba hingo ciothe. Ndũngĩ expect tondũ Ruto nĩatuĩka president rĩ, atĩ mana maume na igũrũ. Ĩ maitĩke ũraithĩra irio nĩ mana, imakĩanjia kũrĩa. No nginya mũmenye he irima rĩrathingwo. Nĩkĩo ũraigua akiuga nĩ ngũruta bilioni 300 thinge irima rĩrĩ. Gwĩka bũndi icio tũrathiĩ gwĩka ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũririkane bũrũri ũyũ naguo ũgĩkomba. Ndũkombaga tondũ mbunge nĩ yahĩtũkia. He maũndũ maingĩ mũno makĩria mekuo. Kwĩna IMF, kwĩna World Bank, na arĩa angĩ marorete, mararegulate mathirĩ. Koguo hena forces ingĩ nja ya bũrũri wa Kenya iria tũ dictate ũrĩa tũgwĩka. Nĩguo nĩguo mũndũ aiyaga kawaida ndakoragwo atĩ thirikari ĩno ya Kenya onayo rĩ, nĩ ĩthikagĩrĩria mĩgambo ĩngĩ ĩ hau makĩria nĩguo tũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ Mudavadi na Ruto makũtinda makiuga nĩ tũkũ restructure. Nĩ wanyita? Mathirĩ maya rĩ, tũgwĩka atĩa nĩguo tũhote kũrĩha na interest nini nĩguo mbeca ciambĩrĩrie kuongerereka. Nĩguo ũkorwo na ruo. Kĩronda ũngĩtemwo rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ spirit. No nginya ũcinwo. Nĩguo. Nĩguo kĩanjie gwĩka atĩa? Kũma. Kũma wega. Na kĩa mũico no nginya kĩrĩũnũrwo kĩarĩkia kũhora wega. Koguo ndĩrenda kuga no nginya andũ makorwo makĩmenya atĩ matigeterere atĩ gũgũcenjia maũndũ na rũciũ. No kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ foundation ĩrĩa president ya kũiga. Tondũ no nĩ araugire nĩ tũgũkorwo na 50 billion cia Hustler Fund by December. Mbeca icio no kũrĩ kũrĩa ikũrutwo, irutwo hau, irutwo harĩa hangĩ, irutwo harĩa hangĩ, nĩguo nayo raia ya kawaida rĩ ĩhote ku access mbeca icio nĩguo ihote gũciarana. Ũhoro wa gũkomba mbeca nakuo rĩ, twĩcirie kana tũrenda gũkomba mbeca kwĩ raia ya kawaida kana tũrenda gũkomba na nja. Tondũ ĩkorwo ũrakomba mbeca kũrĩ raia rĩ, external debt rĩ, na ithuĩ andũ a biacara rĩ matikuona mbeca cia gũkomba. Koguo again bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere. Koguo reke tuge nĩ kaũndũ karitũ, no nĩ ndĩrakena tondũ nĩ kuona andũ aingĩ mathiũrũrũkĩirie Ruto marĩ na Kibaki. Nĩ andũ maramenya economy ũrĩa mekire na mĩaka ĩrĩ ĩtatũ economy ĩgĩũka wega. Koguo nĩ ũndũ ũrenda kuga ta rĩu nĩ ũkũigua akorwo nĩ mũnene wa opposition, ndaiguire ta rĩu Raila nĩanjĩtie kuga ĩ thirikari ĩno nĩ yatũhenirie, ona gũtirĩ maũndũ ĩreka ona hanini. No ndĩratwĩra atĩrĩrĩ, thirikari ĩyo arĩ rĩ yatigire njeti irima rĩigana atĩa. No ũkĩaria mũndũ wa Kenya siasa rĩ, nĩ ũkũiguithia mũndũ wa mbere mũno. Ĩ ona augire maguta nĩ makũgwa, maguta nĩ meongereire. Gũtirĩ hĩndĩ policy ĩrĩa yekĩrĩtwo nĩ IMF na kĩrĩ no nginya ĩngĩrahingire. Na wanyita ũhoro ũcio. Na gũtũga ndawa no ikũrũra rĩmwe icoke ciĩke atĩa, ihonie mwĩrĩ. Koguo he maũndũ macio. No at the same time, mheshimiwa rĩ, nĩ ũkũigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ, actually aingĩ a arĩa mararĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩrathirire kana ĩyo ĩrathira, no amwe marĩ o thirikari-inĩ ĩno, either nĩ ambunge kana ona technocrats amwe, deputy president ũrĩa wa hĩndĩ ĩyo nĩwe president wa hĩndĩ ĩno. Koguo ũkũigua andũ makiuga gũtirĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie, koguo blame ĩ hamwe. Blame ĩno ndĩgĩkorwo ĩ hamwe na hanini, tondũ thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho ũmũthĩ rĩ tiyo ĩgũthiĩ na mbere na kwathana Kenya. Kuma next week nĩ tũkũgĩa na thirikari njerũ. Kahinda-inĩ gaka tũrĩ rĩ, president ararũgama, ararũgama na minister arĩa marĩ kuo. Tũrarĩ KDF day, Wamaro no ararũgamĩte hau. Ndware ararĩ mũraiya tu, ona rĩu no mũraiya. Arĩ Swahome no mũraiya. Andũ acio othe Ruto augĩte nĩ akũhe wĩra rĩ, othe nĩ raiya. Nginya rĩrĩa magathiĩ mehĩtithie, menyue muma, nĩo magatuĩka thirikari. PS arĩa othe mekuo rĩ, no mararĩ kuo mbere-inĩ, nao nĩ makwĩhutio tuone. Cabinet ĩno ĩrokire na Ruto rĩ, nĩ andũ aigana ũronire a thirikari ngũrũ. Ya? Ũngĩmĩrora yothe, mũndũ ũracaivira rĩu thirikari ngũrũ rĩ, no Monica, no Monica, Chelugui. no Monica na Chelugui. Na Chelugui. Acio no marasurvivire. It is not even a eighth ya thirikari ya Ruto. Koguo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, andũ arĩa marokire rĩ, nĩ thirikari njerũ yabangwo. Tweterere tuone PS nao arĩa agwĩkĩra. Arĩkia gwĩkĩra thirikari, ma PS rĩ, nĩ agwĩkĩra thirikari. Nĩ kũrĩ ĩrĩa thirikari, nũ ũrĩ hau, nũ ũrĩa anyita hau, economic policy nĩ ya mekũrĩ tũronire arehe a David D na timu yake. Nona, tũrĩa augaga this is my dream team, nĩ ararehire. Acio nĩ andũ marĩ hĩndĩ ya Kibaki arĩa aingĩ, na arĩa angĩ nĩ arĩa me thirikari-inĩ yake, na nĩ andũ makoretwo me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Acio nĩo makuona atĩrĩ, nĩ gũkorwo na transformation, economic transformation itũ rĩ, ĩgũthiĩ na mbere atĩa. Koguo niĩ ndĩrenda kuga he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Na koguo kũringana na ũrĩa thirikari ĩkwambwo, no nyende tũkaria rĩngĩ January. Tondũ nayo thirikari kũmĩamba ndangĩamba na thikũ igĩrĩ. Arĩkia kwamba thirikari yake rĩ, mweri wa 11, ngwĩciria nĩo ma PS magũkorwo maikara wabici wega. Rĩu tũmenye nĩa marauta thirikari. Kinya kĩrĩti na kĩige. Tũmenye rĩu kuma haha rĩ, aya nĩo tũngĩũria ciũria. Ona ithuĩ tũrĩ mbunge rĩ, tũgũkorwo tuona atĩrĩrĩ, rĩu maũndũ maitũ rĩ, tũgũtwara mwena ũrĩkũ. Ũhoro wa mbunge na ũthondeki wa thirikari rĩ, mbunge ĩrĩa ĩrarĩ kuo rĩ, ona ndũngiuga nĩ kũrĩ ũndũ ĩngĩreĩkĩire na kĩrĩa, na kũria thirikari ciũria. Hatirĩ ũndũ mangĩroririe thirikari kĩũria, nĩ ũrĩa marahinyĩrĩirio. Kĩũria kĩrĩa ũngĩranjũria atĩrĩrĩ, aya marokire nao rĩ, nĩ magũtũ liberate, nĩ magũkorwo na wĩyathi wa kwaria, kana nao magũka tondũ nĩ a UDA, na arĩa angĩ nĩ maraina rwĩmbo rwa kĩrĩa rwa Kenya Kwanza, kana ithuĩ tũgũka tũhũrwo iboko tũroretio mwena ũmwe, tũremwo nĩ gũtetera mũingĩ. Hau nĩho tũngĩkorwo tũkĩũrania ciũria. Takinyĩra oro hau we, Winnie araiga twambe tũikĩrie hanini. Twaikĩria twacoka rĩ, ndaigua waria cia mbunge ya 12, na gĩthũngũ ndaigua andũ makiuga was an appendage, ĩrarĩ nyite mĩgwate nĩ thirikari nene. Ĩno ya 13 rĩ, nĩ gũkorwo na wĩyathi wa kwĩra thirikari, ai, hau nĩ mũrahĩtia, na harĩa ĩka wega, ĩkerwo nĩ ĩreka wega. Ĩkũringana na ũrĩa gatiba yugaga wĩra wa mbunge nĩ ũrĩkũ. Twacokereria. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703 254 254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩ nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt na thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabuku na ciringi 35,000 ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. No delivery, no contract. Michael Dollar is wet. For shipping is wet. The consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buda, ni nini baya? Haujalipa duty? Buda, niaje? Kwa 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Corp Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Wĩgwatĩre mburoti ya 50 by 100 mwena wa Matu na 149,000 shillings only. Mburoti ici ci ndagĩka 10 tu kuma taũni ya Matu. Gũthiĩ kuona mburoti ici nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa kũbook site visit aria na Wambui 0717 500 100 kana warie na Wamũyũ 0740 333 888 kana ũtũcerere ofici-inĩ itũ ya Thika Town, Maisha Heights. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Raha Premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Ndona feedback nyingĩ mũno. He kanda ĩtagwo Njenga wa Kenya Power, nĩ ũmĩũĩ? Koragwo popular mũno. Ũcio nĩwe tũhũragĩra rĩrĩa thitima ciothe ciora. Anjĩre nĩ akwĩroreire mũno. Na kaman kangĩ getagwo Ephantus. In fact, twacoka harĩa Ephantus anjokia harĩa ngwendaga gũgũcokia. Kwĩna mbunge aingĩ mũno erũ marĩ kũrĩa mbunge. Na inyuĩ mwanakorwo kũu mbunge na nĩ mũcokete. Ndiũĩ kana nĩ mũramenta ambunge aya erũ nĩgetha makinye na nginya iria ciagĩrĩire. Tondũ ta rĩu rĩ, hĩndĩ ya campaign kũrĩ ambunge aingĩ mũno marerĩire andũ maũndũ maingĩ na manene, nĩ ngwaka bara, nĩ ngũrehe maĩ, nĩ ngwĩka maũndũ mau mothe, na mamwe maga kwaga gũkinyanĩra tondũ hihi wa ũhoti na wagi wa resources na mahinya ma mawĩra mao harĩa marĩ, hihi magaikio nja nĩ ũndũ wa ciĩranĩro meranĩire na mawĩra matarĩ mao. Nĩguo gũthiaga andũ aingĩ tondũ matikoragwo moĩ thirikari ĩhana atĩa. Ona nĩ ndĩmuonire, ndirikana hĩndĩ ĩmwe ndathire wabici ya Mũthaũra. Arĩ nĩwe warĩ head of public civil service. Ngĩthiĩ ngĩmũria nĩkĩ thitima cia gwitũ twaugire ciakwo itirĩ irakwo kĩ, ona nĩ assistant minister kũmwe itirathiĩ na mbere. Akĩnjĩra kĩũnjũrĩ thirikari ĩhana kĩrĩma. Thirikari ĩhana kĩ? Kĩrĩma. Kĩrĩma mahuti nginya gĩtikauma harĩa. Inyuĩ nĩ mũrĩthiaga kĩrĩma-inĩ mũkahaica mũgacoka, no kĩrĩma kĩrĩkoragwo handũ harĩkũ? Ũguo nĩguo thirikari ĩhana. Ũmũthĩ kwĩ mĩbango ya thirikari na mĩbango ĩyo no nginya ĩngĩthiĩ na mbere ũrĩa ĩbangĩtwo. Ona ũngĩrora budget itũ kaingĩ rĩ, ĩkoragwo ĩkĩ repeat. Ũrĩa kĩrarehwo nĩguo ũrathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na mbeca rĩ, o ũguo ngwĩrire, itingiuma na igũrũ ta mana cikũrũke. No tũkĩaria ithuothe rĩ, tũthiaga tũkauga ũrĩa tũgwaka mabarabara, ũrĩa tũgwaka, tũkũrehe maĩ, ũrĩa tũgwaka mathukuru, ũrĩa andũ makũgĩa mawĩra. Na karũgano kau noko tũiguĩte mĩaka 20 mĩthiru. No icio nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mekĩkaga rĩ, na nũ ũhotithagia mekĩke? Mekĩke. Koguo rĩ, he mĩtaratara ya thirikari na no nginya ĩngĩthiĩ na mbere. Thirikari rĩ, ĩraruta wĩra na nginya maratathi mathondeketwo nĩ thirikari, mũtaratara wayo MTPs, kwĩna Vision 2030. No mũndũ angĩũkĩra eciragia thirikari no mabara ĩraka na kĩ. Ta rĩu major project ĩrĩa irakwo nĩ thirikari rĩ, akorwo nĩ super highway ĩrakwo rĩ, super highway icio ũngĩthiĩ ũmũthĩ mĩbango-inĩ ya thirikari nĩ ciandĩkĩtwo he Vision 2030 irekwo atĩa. Nĩcio ikoragwo ikarehwo 5 years plan, MTP cia every 5 years, program icio igathiĩ na mbere. Akorwo nĩ ta maĩ rĩ, tene tũragia ũhoro wa drought, ndaigua ndario mũno ũhoro wa policy cia thirikari iria twĩkĩrĩte ciagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo no itirarũmĩrĩrwo, ũkona nĩ ciakanjwo. Kũrĩa kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, ASO counties rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo atĩa nĩguo cianjie kwĩhe irio nĩ ũndũ wa drought ũrĩa ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na nĩguo challenge ya drought yehute. Tondũ challenge ya drought rĩ, ndĩkwehuta atĩ tondũ nĩ kũriuraga, ĩkwehuta tondũ nĩ tũkũhota kũhũrana na ng'aragu yoka. Tũrĩhũranaga nayo atĩa? Nĩ mĩkakati ĩrĩkũ tũkũiga thĩinĩ wa Kenya atĩ gĩkorwo nĩ gwathiĩ mĩaka 5 gũtaurĩte rĩ, no tũrĩkoragwo twĩna irio cia kũrĩa? Maĩ mariumaga kũ? Nĩguo rĩu rĩu twakiuga atĩrĩ, nĩ tũkũ exploit aquifer ya Turkana, tondũ no ĩtũhe maĩ mĩaka mĩrongo igana ũna. Arĩa angĩ ũkaigua tũraka damu nene mũno makĩria, demu ĩgũkorwo kuo no ĩnyite maĩ kũngĩaga season 2 cia maĩ rĩ, no ĩgũkorwo ĩrĩ ho ĩkĩheana maĩ macio. Koguo thirikari ĩna mĩbango yothe, bara nĩ ĩrĩkũ ĩkagera, nĩ ya haraya angĩ na iria ingĩ nacio gĩkorwo ũkĩhũranĩra. Koguo mĩtaratara ĩyo ya thirikari rĩ, wambe ũmenye ĩrĩ o kuo na ndũngĩmĩcenjia mũno mũno makĩria. Akorwo nĩ universal health care, nĩ ĩkĩrĩtwo ho. Reke hũthie kĩũria gĩkĩ, ngũrie kĩũria direct. He mũndũ ũikarĩte hau mũciĩ ũrerorera Inooro TV kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, hihi matanya make mararĩ, rĩu thirikari ĩingĩra, maũndũ nĩ macenjia completely, nĩ kwagĩra. Mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Maũndũ nĩ makwagĩra, tondũ nayo thirikari rĩ, gĩkũringana na effort ĩrĩa tũgwĩkĩra ithuĩ enyewe na gũcokia thirikari wega, reri ĩcokio, mũgithi ũcokio igũrũ wa Wa reri. Wa reri. Na maũndũ macio nĩguo magĩrĩre rĩ, economy no nginya ĩkorwo ĩgĩka wega ya bũrũri. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ Ruto rĩ, kĩndũ kĩa mbere amba gwĩkĩra nĩ andũ arĩa magũcokia mathinge marima macio wega na mageca mehutio rũhiũ rũnoru wega na rũnoru mĩena yerĩ, rũhote gũtema mĩena yerĩ. Koguo mwĩhoko ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ mũrĩmi rĩ, nĩ akũhota gũkorwo akĩona subsidies ciake ũrĩa ciagĩrĩire, farm inputs, fertilizer rĩ, nĩ agũkorwo akĩgũra na bei ĩrĩa yagĩrĩire na fertilizer yoneke. Indo iria ingĩ arĩmaga nacio rĩ, nĩ igũkorwo ikĩoneka na irio ciake nĩ ikũhota kũgũrĩka. Nĩkĩo ũraigua kwĩna Ministry of Cooperatives, to mũthĩ nĩ ĩrokire ĩno ya Chelugui. Gwatuĩka cooperatives rĩ, rĩu nĩyo wĩra wayo kũrora mũrĩmi ũrathiĩ na mbere, na nĩ kũrora nginya mbeca iria cia uwezo cia Hustler Fund na iria ingĩ ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa hau, nĩguo mũrĩmi acoke harĩa arĩ ha AFC, no one mbeca ciake, ahote kwĩrĩmĩra na ahote kwĩria irio ciake. Ũkaigua nĩ aria ũhoro wa aggregation, ndiũĩ kana aiguire ũguo. Aggregation nĩ kũngania, we wa mbembe ngonia 2 na ndĩ wa marebe 2 na we wa ngonia 5, no tũhote gũcienderia o haitũ mũrango-inĩ wa nyũmba, eh? Gate price, nĩguo mũndũ ũngĩ nake gũka cioe ciothe ci hamwe rĩ, ahote kwendia na kũrĩa mbere. Na wanyita gũcokanĩrĩria hamwe, kidogo kidogo hujaza kibamba. Andũ magĩkorwo nĩ makũhota system ciao kũhota kũheo indo iria ikũmahotithia marĩme rĩ, mena maĩ, mena fertilizer, irio ciao nĩ ikũgũrwo ci hamwe, andũ nĩ makũkorwo mena kanyamũ kao. Mau maroneka tarĩ maũndũ ma na hau kabere, nĩ maũndũ megũ take time. Gũtirĩ kĩndũ kĩondo kĩanjagia na mĩrũngaro, nĩ wanyita ũhoro wega? Na nyũmba rĩ, yanjagia na mũthingi, ndĩanjagia na igũrũ, yanjagia na mũthingi. Mũthingi ũcio rĩ, nĩ ũkũgacĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ rĩrĩ hangĩkorwo hena irima rĩ, no thingire irima rĩu kana tiguo. Na mwaka-inĩ wa kerĩ gũthukathuka, na mwaka-inĩ wa kerĩ gũthukathuka hanini wega rĩ, economy rĩ, ta rĩu tũratũire tũrakire mabarabara maingĩ mũno makĩria, na nĩguo tũroragia atĩrĩ, niĩ ndũraga njũragia atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrĩa barabara no njega mũno makĩria. Na ũngĩrora rĩ, future rĩ, barabara ici irakirwo rĩ, mĩaka ĩngĩ 30 50 rĩ, igakorwo ci cia bata mũno makĩria gũtwarithia economy na mbere. No nacio nĩguo tũroragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ yatũma ũnjakĩre barabara ngona bata wayo mĩaka 50 ndakorwo nguĩte rĩ, nĩ kaguna ona hanini. Koguo nayo thirikari ĩno ĩrĩho rĩ, Na ndĩrakena mũno Ruto nĩ auga atĩrĩrĩ, maũndũ make ma mbere mũndũ ambe ahũne, tondũ cira ũrĩa mũnene mũno wambagia na nda, kana tiguo? Mũgĩkũyũ augaga ya arũme nĩ nda. Koguo rĩ, maũndũ marĩa mothe ũramba gwĩka rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, reke andũ mawe mahũne. Andũ mangĩhũna rĩ, mĩrimũ nĩ yanyihanyiha, tondũ mũndũ mũhũnu rĩ, ti raithi anyitwo nĩ kahoma. Mũndũ mũhũnu rĩ, nĩ akũhota kũhũrana na mũrimũ. Mũndũ angĩhũna rĩ, nĩ akuona gĩa kwendia. Koguo rũciũ nĩguo nginya andũ makahota gũkorwo na mbeca mĩhuko rĩ, no nginya mũndũ akorwo ahũnĩte na agakorwo na kanyamũ ga kwendia. Mũndũ angĩona kanyamũ ga kwendia rĩ, manufacturing rĩ nĩ gũthiĩ na mbere, tondũ excess ĩno twĩ nayo rĩ, nĩyo andũ arĩa angĩ nao mareka processing makũhota kũ process. Tondũ angĩkorwo twarĩma nyanya cia kũrĩa peke yake rĩ, gũtirĩ factory ya nyanya ĩngĩũka. Angĩkorwo twarĩma mbembe cia kũrĩa rĩ, gũtirĩ gĩthii kĩa mbembe kĩngĩthondekwo. Ũngĩrĩkia hau rĩ, ona ĩno ĩretwo affordable housing rĩ, nayo nĩ ĩgũka ho, tondũ nao andũ makorwo na mbeca mĩhuko rĩ, no ũhote kwĩhũrĩra nyũmba no ĩke maũndũ maku. Koguo thirikari ĩno rĩ, ĩngĩhota yambe nyite mũrĩmi wega, na mũrĩmi ũyũ etherwo mbeca ona ihenya. Na nĩkĩo ndĩrakora no kũnyite kahinda kanene, no kũringana na ataaramu arĩa arehete rĩ, tũngĩcokia turute mbeca iria nyingĩ tũcirute maũndũ maya ma stone and brick, mĩako mĩnene na kĩ na kĩ, tũmarehere mũrĩmi ambe agacĩre rĩ, no wone mwaka ũmwe andũ maiganĩire na makambia kũgacĩra. Mbunge ya 13, mbunge ya 12 nĩ yarumio mũno, yatuĩka mbunge ĩyo ndĩrĩ ũndũ ĩngĩrekire, ndĩreraga thirikari ũma na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũtiganu wa mbunge ĩyo na ĩno ũgũkorwo ũrĩkũ? Tondũ ũngĩrora ta rĩu nĩ kwarĩ na ndereti ya majority na minority, nĩ ĩratuithanirio. Hihi gũtirĩ na kaũndũ kangĩtũma mbunge ĩno ĩcoke ta ĩyo ĩrathirire? Gũtirĩ ũrirũ ũtonwo. Ũrĩa ingiuga hena ũgwati mũnene, nĩ ũkoragwo na ũgwati mũnene mũno kĩama gĩkorwo kĩna hinya mũno mũno makĩria. Tondũ kĩama gĩkorwo na hinya mũno mũno makĩria rĩ, no kĩage gũkũbatara. Ningĩ korwo tũtarĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekuo nao rĩ, makũina rwĩmbo rũrĩkũ? Tondũ gũtirĩ thirikari ĩngĩũka ĩtuĩke ndĩrĩ na mahĩtia mayo. Na gũtirĩ thirikari mũndũ ũtendaga kũrũngwo icũrĩ, kana tiguo? Na twĩragwo ona mũtumia nĩ ahũragwo, no ti aroretio na nja, nĩ acoketio na nyũmba thĩiniĩ. Koguo na ithuĩ rĩ, ũgwati ũrĩa ũngĩũka mũnene rĩ, no ũkorirwo nĩ gũkinya handũ gũkorwo na wajumbe rĩ, nĩ makoraga kũruta wĩra wao, kana thirikari rĩ yanjie gwĩka maũndũ matagĩrĩire. No the difference ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩ ĩyo ĩngĩ ĩrarĩho mbere nĩ tũronete maũndũ marĩa marathiaga, na no tũhote kwĩra president ũmũthĩ, tũmwĩre, hey, president, president ũyũ ararĩ hau mbere-inĩ rĩ, nĩ aratũmĩrire mbunge ũru, nĩ aramĩgonyaga guoko, nĩ aragiragia andũ meyarie na gũgakorwo kwĩna guoya. Kĩrĩa gĩtuĩkĩte ndagĩka ĩno rĩ, ajumbe arĩa twĩ nao rĩ, mena ũrugarĩ. Na ndĩramona nĩ ajumbe anini, na nĩ marauga ĩ maũndũ maitũ no nginya tũrorerwo wega, ona kũu mbunge ũkaigua ĩ hite nĩ tũheo, ona niĩ no nduĩke chairman, to nginya ũcio mũrĩ na hinya aheo chairman na kĩ. Koguo ngũhope thirikari rĩ, ndĩkũgeria kũmatindĩka gwĩka iũndũ itagĩrĩire, tondũ nĩ maretigĩra me kĩama-inĩ, no maingatwo kana no meke maũndũ marĩa mangĩ. Hatirĩ harakinya hau. Ningĩ wega nĩ atĩ twĩna Kenya Kwanza. Na Kenya Kwanza rĩ, kwĩna ANC thĩinĩ wa thirikari ĩno, kwĩna Ford Kenya thĩinĩ wa thirikari ĩno, kwĩna TSP thĩinĩ wa thirikari ĩno. Koguo gĩtagatĩ-inĩ rĩ, ti ta TNU ũrĩa yarĩ, ti ta ũrĩa Jubilee ĩrarĩ. Jubilee ĩrarĩ kĩama o kĩmwe kĩna njumbe aingĩ mũno makĩria, igana rĩa mĩrongo, igana rĩa Hakuhĩ magana mĩrongo merĩ mũgwanja ma ikũmi na na igĩrĩ. kĩndũ. Nerĩ. Ĩno rĩ, tũtirĩ hau. Tondũ na UDA rĩ, UDA me 137. Koguo no maratũbatara. Na wanyita? Koguo ngamba kona tofauti ya mbunge ĩyo ĩrarĩ kuo na ĩno rĩ, nĩ atĩ no kwĩna andũ maigana ũna mũndũ angĩrũgamia. Ta rĩu niĩ ndĩ wa TSP. Na ndĩ TSP rĩ, ndingĩingatwo nĩ mũndũ mbunge, no ndĩingatire. Rĩu ANC rĩ, no ingatirwo nĩ kĩama kĩa ANC. Na kĩa ANC gĩathiĩ gũkũgia rĩ, ona kĩo nĩ andũ anini mekuo. A Ford Kenya nĩ matigara na TSP nĩ yatigara. Nĩ wanyita? Hena hinya twĩ naguo, twĩ muungano wa Kenya Kwanza twĩ hamwe. Tondũ na ithuĩ nĩtũrahota gũikara thĩ. Ningĩ ũrĩa president arathiĩ rĩ, nĩ ara recognize atongoria othe a ciama. Ona athiĩ kwaria nĩ araria akauga party leader othe nĩ marũgame. Nginya party leader ũrĩa wiki kĩama-inĩ, kwĩna andũ angĩ party leader angĩ tana me thĩinĩ wa mbunge. Mena ke, nĩwe wĩ ika Rĩu mbunge. wiki we nĩwe party leader. Na nĩwona president hingo ciothe twathiĩ, akorwo nĩ Naivasha na kũrĩa twathiĩ ithuothe, arauga party leaders na akamahe gĩtĩo kĩao. Nĩ gĩthiaga na ikometie hĩa, no nĩ waigua nĩ ara recognize andũ acio mekuo na nĩ aramahe gĩtĩo kĩao. Kũrĩ andũ angĩ marokire maraingĩra, maraambĩrĩria ta UDM, nao marĩ o kuo na gĩtĩo kĩao. Koguo reke tuge thirikari ĩno ĩna ngũrani tofauti na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho kũrĩa bunge, kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Koguo bunge rĩ no ĩkorwo ĩrĩ more independent gũkĩra bunge ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Future ya ciama ici citagwo twama tunini, ta TSP mwiragwo ni kama kanini riu ndukina mbunge ri, na ciama ingĩ iria ina mũmbunge ũmwe, erĩ, atatũ ũguo, still o ndereti ĩrĩa twarĩ nayo nawe harĩa, ciama ici nene still njũĩ ici nini ciraitĩrĩra rũĩ-inĩ rũrĩa rũnene. Ehe. Na thamaki iria nini igatanukwo nĩ ici nene. Nĩ iria nene. Wega nĩ atĩrĩrĩ, nĩ sustainability. Ta rĩu tani rĩ, ndarĩ na mĩgarũrĩre mĩingĩ mũno makĩria. Ningĩaugire ndigũthiĩ na TSP na nduĩke minister, na rĩngĩ ndatuĩkire minister wa bũrũri. Ningĩaugire nĩndabunja kĩama na nduĩke MP wa Laikipia, tondũ kwarĩ raithi gũthiĩ UDA thurwo, tondũ ĩkorwo nĩndathurirwo na TSP rĩ, nĩ kuonania korwo ndathiĩte UDA rĩ, ona ndingĩarutire wĩra mũingĩ ona hanini, ningĩrathire na mbere. Ũrĩa na bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kĩhoto na nĩkĩ gĩatũmire woe njĩra ĩyo. Ta rĩu ciama nyingĩ ciũkaga igathira tondũ andũ arĩa mathurwo na ciama icio rĩ, marakoragwo makaga mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere, na magakorwo matirarĩ na ngoro yao thĩinĩ hena kĩrĩa maratindĩkaga. No ĩkorwo hena ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ, nĩ ũkũhota gũtindĩkana naguo. Ta rĩu niĩ tani ndĩ thĩinĩ wa mbunge, na no nginya njikarage ngĩyũragia mbunge ĩno twathire gwĩka atĩa. Hena maũndũ merĩ, hena cia mũciĩ na cia kuma na nja. Koguo cira witũ rĩ, thĩinĩ wa mbunge rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndĩambaga kũrora rĩ, maũndũ maitũ mahana atĩa o kũu mbunge yo thĩinĩ. Cia mũciĩ. Cia mũciĩ nĩ maũndũ marĩkũ matho maya moka rĩ, marahinyĩrĩria mũndũ wa Mount Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Maũndũ maya marathondekwo rĩ, mangĩteithia na njĩra ĩrĩkũ? Itananjia kwanjia wa bũrũri rĩ, ndĩambia kũrora maũndũ ma gwitũ ũrĩa mahana, na rĩguo nĩ tũrĩikara tũgakunyana, tũkorania atĩrĩrĩ, na kaũndũ gaka karoka rĩ, maũndũ maya na haha noguo twacirĩte. Wĩna kĩama gĩaku rĩ, na kĩama ũtaratindĩkwo na mĩena ĩngĩ rĩ, nĩ ũkũhota kuona na mĩarare mĩnene kũrĩa arĩa angĩ me kũrĩa thĩinĩ. Ningĩ we ũrĩa ũreciria mĩcirĩrie yaku rĩ, nĩ ũrahota kuona kũrĩa thĩinĩ kũhana atĩa, nĩ ũkũmarĩria na nĩ ũkorwo ũkĩaria nao. Koguo ona kĩrĩa kĩũria kĩnene tũngĩreũria ũmũthĩ rĩ, nĩ kana ithuĩ tũrĩ nyũmba rĩ, tũtananjia ũcira wa bũrũri rĩ, nĩ tũkũhota kũnyita tũgaciraga tũkerana, mbirũ ĩno ĩrarehwo haha rĩ, andũ aitũ kũhinyĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Ĩno ĩrarehwo haha rĩ, ĩngĩtũkia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ atĩa tũngĩka ũteithie andũ aitũ magacĩre maũndũ-inĩ maitũ? Ndana mĩaka ĩno ngoretwo ndĩ mwandĩki wa mohoro rĩ, ndanona ambunge a kuma tuge kũrĩa mwena wa North Eastern, ya ambunge a kuma gũkũ kũrĩithagio etagwo pastoralist, rĩrĩa kwĩna kaũndũ kao kegiĩ maũndũ ma kwao, ona matiririkanaga ciama, macokanagĩrĩra gakarĩrĩrio. Rĩrĩa kwĩna ng'aragu, rĩrĩa kwĩna mũndũ ũrenda kũhĩtũka na nĩ wa kuma region ĩyo, nĩ kũgĩaga na ũhoro ũcio wa kũnyitana. Kwĩna kaũndũ kangĩũka ambunge a Mount Kenya mũtekũrora ciama, kũrĩ arĩa maracagũrirwo na Jubilee, kũrĩ angĩ maracagũrirwo independent, kwĩ wa TSP, kwĩ a UDA, he ũndũ mũngĩũka mũthondeke ta kanyamũ geho gakoragwo hau na hau mbere getagwo Central Kenya Parliamentary Group? Ona tiga gũthiĩ kũnene, kuma rĩrĩa gwatuĩkire Ruto nĩwe wacinda rĩ, andũ acio na kũu North Eastern rĩ, othe macokire thirikari-inĩ. Kana ndũĩ ũguo? Nĩ njũĩ ũguo. Gũtirĩ ũtigairwo na kũu nja, othe me thirikari-inĩ, na mokire makiuga na gũtirĩ kĩndũ marenda. Maugire tuoka na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda, tũrenda gũikara thirikari-inĩ. Marĩkia kũingĩra rĩ, othe nĩ maraingĩranire. Koguo ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ na ciama igĩrĩ thĩinĩ wa mbunge. Kĩama kĩao othe rĩ, nĩ kĩama gĩa thirikari. Cira wao wothe rĩ, maracira hamwe. Ona rĩu tũkĩaria maũndũ ma mbunge na kĩ rĩ, cira wao mambaga kũhĩhia o tene. Koguo maũndũ mau gũtirĩ hĩndĩ makahinyĩrĩrĩka. Maũndũ marĩa maugire nĩ marenda gwĩtia rĩ, magwĩtia me hamwe thĩinĩ wa thirikari. O thirikari ĩngĩ ĩracindire. Thirikari ĩngĩ ĩracindire. Ona ya itũ twĩ nayo thirikari ĩngĩ ĩngĩracindire rĩ, nĩo nĩ maikaraga me thĩinĩ wa thirikari. Rĩu na ithuĩ no kwĩyũria atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũgũikara thĩinĩ wa thirikari? Na wa mbere nĩ ũcio, twambe tũikare thĩinĩ wa thirikari. Nĩguo nakorwo tũgũthondeka Central Caucus rĩ, ndĩgakorwo nĩ ya gũthiĩ kũbingana na thirikari. Ĩkorwo nĩ caucus ya kũrora maũndũ maitũ generally marathiĩ na mbere atĩa, nĩguo tũgacĩre thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. No tũtingĩthiĩ twambĩrĩrie caucus ya kuoneka ta ĩrĩ na maũndũ ĩrenda kũ oppose thirikari na ĩrathiĩ atĩa. Ningĩ ũngĩrora kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnene nĩ atĩ ona mbere ya yũkĩte rĩ, no nginya tũmĩhe time, tondũ nĩ mena ũrugarĩ. Kũrĩ mũndũ ũraigua niĩ rĩu ndĩ thirikari, ona ithuĩ enyewe niĩ ndĩ thirikari mũno gũkĩra ũcio ũngĩ. Niĩ nĩ batiĩ mũno, niĩ nĩ ndũgĩrĩirie kĩ kĩ, niĩ na kaũntĩ ĩno nĩ mũnene, niĩ na gũkũ nĩ ndĩrĩ na kĩrĩa, nĩ ndĩrainia gũtũ, nĩ ndĩreka atĩa. Koguo no nginya twambere tũreke ũrugarĩ ũikũrũke thĩ, na wanaruona na rũmenya. Niĩ ta nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno makĩria, nĩ hinya mũno ũnjegeke theke, na ngwĩraga kaingĩ nĩ ndegekeirwo gĩthaka, thithi ũgĩthira biũ. Koguo rĩu tani nĩ ngwĩrorera wega mũno. Wĩrorere kũrĩ andũ marĩ ũmũthĩ ũyũ marĩ kũrĩa igũrũ makũharũrũka mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira ũmwe nĩ harĩa thĩ kũrĩ megũkũ thĩ makwambata. Koguo thabarĩ ĩno nĩ ndaihu mũno makĩria ĩhana kwambata ambata akinya rũgongo to nginya ũgĩikũrũke. Rĩu wega nĩ ũgĩthiĩ ũkĩhũragĩra ngathĩ ciaku wambata hanini ũkamba hanini reke ona mathiĩ makinya 10 wehũrĩra ngathĩ yaku harĩa wĩnyitĩrĩire rĩ ũkorwo ngathĩ yaku nĩ famu tondũ no ũkorwo nĩ makabatara ngathĩ ĩno magĩka atĩa magĩikũrũka. Koguo na mũthuri wa mwenda pole hajikwai. Koguo nĩ gũkorwo na maũndũ macio na andũ makorwo mena ũrugarĩ mũingĩ na no nginya wĩtĩkĩre tondũ ngũkũ ĩngĩkorwo na ũrugarĩ rĩ no nginya ĩkengete ĩreke itumbĩ ĩhorere. Koguo maũndũ macio nĩ magũthiĩ na mbere andũ mamenyere andũ mawe matuĩke frustrated ona mareciragia thirikari irutaga wĩra. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ ndũngĩ expect Ruto arĩrĩaga na ithuĩ irio ararĩaga na ithuĩ Karen atĩ wokĩra rũciũ no mũhũragĩra thimũ kũhana atĩa mũnene ũka kuja kuja kĩnjũrĩ mwaikara hau mũkarĩa cai mweka maũndũ marĩa mangĩ. Ũmũthĩ okĩra rũcinĩ rĩ kalenda diary yake ona tuo ũraihũria ena ambassador wa America nĩ aroka ena African Union maũndũ me hau thĩiniĩ ena World Bank ĩ haha nayo ena munene wa borithi nĩ arenda kũmũ-brief nĩ arenda marĩa mangĩ ona agĩkwendaga rĩ arĩikaraga rĩngĩ ũkonaga nĩ mũgahĩtũkana nake nĩ arenda gũkũgeithia nake ona ndangĩhota. Ta rĩu ira tũrarĩ kũrĩa iyo tũrarĩ kũrĩa Laikipia Airbase kũu thĩiniĩ rĩ speech iheanagwo nĩ andũ igana o CDF na president acio erĩ peke yake no speech iheanagwo irĩ cierĩ. Akinya kũu thĩiniĩ rĩ nĩ mũndũ wa jeshi gũtirĩ maũndũ maingĩ kũu kũngĩ inyuĩ politician nĩ mũikare harĩa kĩanda mũheo cai mwega kũheo na nginya ngĩtio no ae kũingĩra tondũ na kũu tikĩ na ndũrĩ ũndũ ũngĩka na gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Rĩu ũgĩtinda harĩa ũkĩnegenaga ĩyo anjie kuga ĩĩ niĩ ndĩ mũjumbe ona ndinaheo ha kwaria ĩ tũrĩa expectaga no ũheo ha kwaria. He maũndũ maingĩ mũno mũno ma gũcenjia thĩinĩ wa thirikari na andũ aingĩ mũno megũtuĩka frustrated. Andũ aingĩ nĩ magũtuĩka very very frustrated arĩa mareciragia ũnene ũkaga magacuhĩrĩra othe ĩ nĩ ta matatũ atĩ yahũrwo mũrango nĩ mbathi andũ othe maingĩre thĩinĩ mathiĩ makĩrehagia na kĩ. Rĩu no nginya mamenye kwĩ first class na andũ a kũmba kũmba rĩ cikare harĩa kĩanda haya harĩa maikare kĩ kwa memba kĩtombe tũikĩrie hanini ĩyo rĩu nĩ mbũthĩ nditũ mũno ndiũĩ kana nĩ wamĩnyita ũguo. Reke twambe tũtemerwo mohoro ũguo twatemerwo rĩ nĩngwenda gũtenderia hanini tu ndereti ĩyo ya kũmba kũmba na andũ a kwa memba twacoka. Maria tukuharirie Inoro thaa 3. Na ukijaribu kuiba pesa yangu ya serikali tutakutana na wewe. President Ruto augete kigina kia onjoria nini nikio Hustlers Fund gikarikiririo mweri wa Dithemba. Aria matanandikithia raini ciao matirĩ na ũhoti wa kũhũra kana gũtũma mbeca. Rĩrĩ rĩrakũngũĩra mũthĩ wa irio a Kenya mirioni 4 nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ndĩ mũmaku mũno tondũ nginya kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nginya nyonaga irio ngahũna. Na famĩlĩ ya Engineer Mwangi kũria rũhonge rwa DCI rũhanyũkie ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Ihinda rĩa kwĩgĩra na buroti wakĩre famĩlĩ yaku mũciĩ ti rĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginland rĩu nĩmokĩte na offer moto moto. Imagine rĩu Ginland marahingũra Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na nĩmaraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩmarakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora kahora bila stress. Buroti cirĩ 5 minutes drive 35 kuma Juja town na gũthiĩ gũkũ no ta kũbucia kwa ritho. Barabara inyoroketio kũnyorokio na matatũ gũkũ nĩ 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724 252828. Top Care Loans Limited tũgĩkũrehera Lipa Mia Jenga papo hapo kũrĩa warĩha 100,000 Juja Phase 35 ũretĩkĩrio gwaka hau hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra mũgũnda ũyũ tũrendia 595,000 nakuo Joska ndagĩka 15 kuma Kangundo Road twĩna buroti onakuo warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence thogora nĩ 595,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. We? Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid weyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana, material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Meloni thũ yayo nene mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo powder. Meloni yokaga gũkũra nĩ nyitagwo nĩ powder. Meloni wa kerĩ ndĩendete heho. Ndĩraikarĩte hau njetereire mũrũ wa maitũ amagirie nginya ndagĩka ya mũico. No gũtirĩ ũndũ ũrekire. Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. One twacokereria riu ndona ciuria nyingĩ piũ piũ haha ũguo ndikwenda gũcithoma ciothe tondũ ndambĩrĩria gũcithoma no ndĩrĩthũkia mathaa ma wini no kĩũria kĩrĩa ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩũria rĩ wanakorwo thirikari-inĩ ũrarĩ minister wa ngirigaca hĩndĩ warĩ assistant minister wa maĩ kwĩna ministry cia bata mũno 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 ciũkĩte kĩrĩma ũrĩmi Maĩ, mbeca na maũndũ ma mũthemba ũcio, interior. Rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ ma kĩrĩma mekwagĩra rĩu ministry ciũkĩte. No ũkorwo nĩwe mwene iruga, nĩ ũrugĩte no iruga rĩnene, na no tugaga wega mwaki no wakane mũno wĩtunye nyama, na no ũnengerwo kahiũ gagũteme handũ gateme nyama geke atĩa, gagũteme. Kĩrĩa gĩkũringana rĩ, nĩ ithuĩ aya angĩ twĩ gũkũ nja rĩ, tũgũkorwo tũkiuga atĩa, mũgambo witũ nĩ ũkũiguĩka he maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, tondũ minister tiwe wĩkĩra mĩtaratara arĩ wike, mĩtaratara nĩ ya thirikari. We no ũkorwo nĩwe ndereba, no ngari na passenger 50 na tiwe ũrarĩhia, na wanyita ũhoro ũcio. Koguo rĩ, minister nĩ ndereba wa mbathi, no na mbathi ĩno rĩ ti yake, ũririkane mbathi ĩna mwene. We nĩkĩ nĩ ndereba, no onetwo akerwo nĩwe mwene ngari ĩno, no ningĩ no akorwo na thĩinĩ wa hau thĩinĩ rĩ, ikaga narĩo rĩrarĩhia rĩ, ikagĩra mbeca kĩ mũhuko, kana rĩgĩthiĩ na mbere nĩ ire mĩrigo ya thĩ. Koguo gĩtĩ kĩu manengerwo rĩ, nĩ ĩtagwo double edged sword, no ĩrute wĩra mwega na no ĩrute wĩra mũru. Kĩrĩa kĩna bata nĩ ithuĩ aya angĩ nao rĩ, nĩ tũgũkorwo tũnyitanĩte. Ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wa maĩ rĩ, nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna nĩ tũkũhota kũrobĩ ta Mount Kenya region, tũrobĩ minister tũheo maĩ ma kũigana. Arĩa angĩ tondũ no mararobĩ nao rĩ, na yoharagĩrwo karĩa kareka atĩa, karania. Koguo nĩ gũkũringana ona ithuĩ tũkorwo tũnyitanĩte atĩa, nĩguo tũhote kuga maũndũ maitũ marĩa magũthiĩ na mbere. Tondũ onakorwo nĩ ngirigaca rĩ, Mithika nĩwe ũgũtuĩka minister, no gwĩkĩra mbeca cia mĩraa hau thĩinĩ rĩ, ndangĩkĩra tondũ nĩwe minister, igekĩrwo nĩ budget committee, igekĩrwo kũringana na andũ magũkorwo mekĩte lobbying, andũ a mĩraa magũkorwo mekĩte lobbying yao. Ũmũthĩ rĩ, njogu nĩ irarĩa mĩgũnda Laikipia, ona rĩu andũ no maroragwo kũrĩa Marumanet, no gũrathiĩ na mbere na gũkua andũ na kĩ. Nĩ effort ĩrĩkũ tũgwĩkĩra ithuĩ ta andũ a Mount Kenya region tuonie atĩrĩrĩ, tondũ njogu cioka nĩ ithũkagia mĩgũnda itũ rĩ, nĩ tũkũhota kũnyitana ithuĩ andũ a heshimu a Laikipia, na tũnyitane na heshimu arĩa angĩ tũmere atĩrĩrĩ, mbeca igĩkĩrwo cia thirikari rĩ, ngiri citũ ciĩkĩrĩrwo mbeca cirigwo nĩguo andũ matige kũrĩrwo nĩ mĩgũnda ĩyo. No rĩu Wachira wa Karani rĩ, gwake nĩ kũru mũno makĩria, gwakwa nĩ kũru. Ta rĩu ndĩratindire mĩcemanio kũrĩa gwĩtagwo Roro Ndaiga, ona next week twĩna mĩcemanio na acio a Roro Ndaiga, na ndĩramatindĩka mũno, ndĩramera tũriganĩtie na inyuĩ, na metĩkĩra kũhe andũ aitũ 300 irio kuma next week, andũ a Umande irio ĩyo na Mũramati, andũ famĩlĩ 300 nĩ ikaheo irio kũringana na arĩa marona nĩ ithũkĩtie njogu ciao, nĩ iratũthũkĩirie irio nyingĩ mũno makĩria rũgiri-inĩ rũu. No no ndahũra na tũrĩ o nyiki ta Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, nĩ marendekera tũgũikara thĩ na community twake rũgiri rũu. No ũngĩkorwo twĩ aheshimiwa 20 marauga ũguo Mount Kenya region rĩ, mũthũngũ ũcio nĩ agwĩtigĩra na thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩra gwĩkĩra mbeca tondũ ndĩkwenda inegene rĩu. No tũngĩkĩra ũtuĩke Kĩũnjũrĩ arĩnegenaga arĩ wiki Laikipia rĩ, aranegena arĩ o wiki rĩ, agũtindĩka mũthũngũ arĩ o wiki. Nake Wachira Karani anegenagia arĩ o wiki rĩ, njogu igũthiĩ na mbere na kũraga andũ. No tũngĩnyitanĩra tũkerana, thirikari ĩno no nginya tũmĩkore, tũmĩre ciũria citũ, na ti kuga twĩ opposition. Wanyita? Nĩ gwĩtia kĩhoto. Rĩu kĩrĩa gĩgũtũthũkĩria rĩ, nĩ tũkũremwo nĩ gwĩtia kĩhoto gitũ, tondũ twĩ thĩinĩ wa thirikari, na arĩa angĩ no maretie kĩhoto kĩao. Kĩhoto kĩao. Nĩguo mũndũ wa Mũrang'a ya kĩanda rĩ, auge maĩ matirĩ maraigana. Mũrĩmi ũrĩmaga ndĩia rĩ, tũnyitane twendane Laikipia rĩ, riũa rĩayo rĩaraga o ta ndĩia. Mũndũ wĩ Kĩeni Nyĩrĩ rĩ, riũa rĩake rĩaraga ta mũndũ wĩ Isiolo. Mũndũ wĩ Nyandarua ya kĩanda rĩ, riũa rĩake rĩaraga ta mũndũ wĩ Thamburu. Nĩguo akorwo nĩ school feeding program. Ta rĩu ũngĩthiĩ Nyandarua ya kĩanda rĩ, ciana itirĩ na school feeding program. Laikipia na Kĩeni. Wathiĩ Tharaka matirĩ na Nyambene na kũrĩa kũngĩ. Ithuĩ tũheagwo irio ciĩtagwo home based program. Home based program rĩ, nĩ ciana ikaheo mbeca cia thirikari igũrĩrwo irio. No arĩa me Thamburu na Isiolo rĩ, maheagwo physical meal program. O nĩ mũtwecere matwaragĩrwo na maguta na mũtu matiagaga. Nginya rĩu tũraria nawe rĩ, ciana icio ciao nĩ iraheo irio cukuru, ciĩna feeding program yao. No ithuĩ physical rĩ, ĩno kĩrĩa rĩ, homegrown rĩ, tũtirĩ mbia tondũ thirikari ndĩrĩ na mbeca. Na wanyita ndeto icio. Rĩu nĩ tũmwe twa nitũ ĩno kũthiĩ tũkĩoragia atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩnyitana na ithuĩ ajumbe arĩa tumĩte kũrĩa kũhinyĩrĩku mũno makĩria, tũthiĩ tũkore minister wa gĩthomo tũmwĩre ona ithuĩ tũrenda gũtwarwo physical meal program. Na nginya mũndũ wa ndĩia rĩ, tũmũrehe hau gatagatĩ-inĩ tuge ona ndĩia yakanaga mwaki ta wa Laikipia. Tũnyitane ajumbe acio othe, twĩte ajumbe arĩa aingĩ aitũ, tũthiĩ tuge gũtirĩ wa nda na wa mũgongo, gũtirĩ waumire nda ũrĩa ũngĩ akiuma ngurunga. Tũnyitanĩre nyamũ ĩyo, tukuge kwĩna low school, low primary school, low cost primary schools thĩinĩ wa Thamburu, Isiolo na kũrĩa kũngĩ. Laikipia no ĩmwe, wathiĩ kĩrĩa Nyandarua gũtirĩ, Ũgĩũka Tharaka gũtirĩ, kũrĩa kũngĩ gũtirĩ. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, condition icio nĩ ciagĩrĩire ciothe rĩ, arĩa mendeteire atĩa inyuĩ mũgĩtigwo ũguo? O ũrĩa ugaga mũrĩa wiki akuaga arĩ wiki. Ita rĩtarĩ ndundu rĩhoragwo na njũgũma ĩmwe. He maũndũ maingĩ mũno tũngĩamba twĩyarĩrĩrie tũtakwĩyenda. We akorwo umĩte Mũrang'a rĩ, teithia mũndũ wa Laikipia na riũa rĩake. Na niĩ akorwo nyumĩte Laikipia rĩ, reke njũke ngũteithie kahũa gaku. Akorwo wĩ mũndũ wa macani rĩ, twambe tũnyitanĩre twĩranie maũndũ maitũ nĩ marĩkũ. Na nĩkĩo rĩu caucus icio nĩ cia bata mũno makĩria. Korwo no tũhote kwĩyũnga twĩyũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Mũrang'a rĩ, mũrenda tũmũteithie atĩa? Ithuĩ andũ a Ikuru rĩ, tũngĩmũteithia atĩa? Ithuĩ andũ a Laikipia rĩ, mũgũtũteithia atĩa? Nawe ndũkanjiguĩre ũiru, akorwo project ciaku nĩ cia bilioni ĩmwe rĩ, akorwo ciakwa nĩ cia 50 rĩ, teithĩka nani ndeithĩke. Kana ti gũthiaga na mbere. No rĩu nĩ ũndũ wa ũiru witũ na kwaga ũiguano witũ rĩ, no wone maũndũ macio mothe magĩte kũhinga. Ta rĩu ndĩraragia na Rindikiri akĩnjũria ũhoro wa hardship allowance. Hardship allowance rĩ, arimũ a Laikipia nĩ mamakĩte mũno makĩria na Nyandarua part ya kĩanda, tondũ ĩno program rĩ ĩratuĩka no ĩthire. Nĩkĩ gĩtũmi? Atĩ tondũ nĩ tũra develop wega na taũni citũ iroka wega. Ũkeyũria taũni ya Laikipia rĩ na taũni ya Garissa rĩ itihanaine. Angĩkorwo mũndũ wĩ Garissa taũni nĩ araheo hardship allowance, mũndũ wĩ Isiolo taũni araheo hardship allowance rĩ, ũkũruta ya Laikipia nĩkĩ, ya Nanyuki town ũkũruta ya Nyahururu nĩkĩ, ũkũruta ya Nyandarua nĩkĩ? Taũni icio nĩkĩ yatũma taũni ĩmwe ĩtuĩke nĩ taũni mũno gũkĩra taũni ĩrĩa ĩngĩ? Ithuĩ tũthiaga cioro cia flash, tũgũthiĩ tũkona na floodlight, tũkona na maũndũ mana mangĩ. Maũndũ macio tũngĩaga gũikara thĩ tũiguane rĩ, rĩu tũgũndirikĩra ũkĩra aranjũria na ninjĩtie ajumbe arĩa angĩ nĩguo twĩrane maũndũ maya maitũ ma kĩrĩa ma hardship allowance, arutani aitũ matikehutĩrio. No tũngĩaga kũmaria rĩ, TSC ĩkwehutia, twanjagie kũhũrana ĩhutĩtio. Tondũ nyonaga barabara cia Laikipia ta kuma Nanyuki gũthiĩ Matanya, ya harĩa Mwĩreri kumĩra mairo 6, ciothe ciarĩ thirikari, cia thirikari nene. No ajumbe makirĩtie oro ũguo rĩ, bara ikĩhutio kuma national government igĩcokio county. Nĩguo ndĩcicokie rĩu ningĩ rĩ, tondũ nĩndageria gũcokia Matanya, nĩ gũcokia the next 3 months rĩ, ĩgũtĩki mĩeri ĩngĩ 6 na budget ĩno ĩrĩkuo thirikari ndĩngĩkĩra rami bara ĩyo. Koguo no nginya twĩyũrie andũ a Mount Kenya region, nĩ maũndũ marĩkũ tũkũnyitanĩra o tene, twanjie kũria he thirikari ĩno nene marĩa matũire matũhinyĩrĩirie, nĩ kũroka delimitation of boundaries. Ũgai wa mĩhaka. Ũgai wa mĩhaka nĩ ũroka. Ũgai wa mĩhaka ũroka rĩ, tondũ gatiba nĩ yaregire kũhĩtũka tuongererwo constituencies rĩ, ũgai wa mĩhaka ĩgũka rĩ, tũkũreke ũgayo tũkirĩte hamwe, kana nĩ tũgwĩtana, kana nĩ tũgwĩciria twetana nĩ tũkwĩrwo nĩ twanjia gũcokanĩrĩra. No nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, nũ ũgũtũtongoria nĩguo ũgai wa mĩhaka ũgĩkĩka rĩ, maũndũ marĩa maitũ magĩrĩirwo nĩ kũrũngwo rĩ, marũngwo. Na twarie maũndũ macio mothe tũkĩmenyaga tũrarĩria thirikari itũ. Nĩguo tũgĩthiĩ gwĩ thirikari ũmũthĩ tũgĩcoka kũrĩ Ruto rĩ, rũciũ rĩ, Ruto agacuria mũbangĩte atĩa. Angĩkorwo ithuĩ tũgathiĩ kũu tũmwĩre tũrĩ oga mũnene rĩ, tũrĩthiaga tũkanyua chai tũkainũka, arĩa angĩ makauma na barabara. Maũndũ nĩ maigana. No mũthiĩ State House mũtinde mũthenya mũgima, mume na irio cia nda na gũkenia mũnene wa bũrũri. Arĩa angĩ moke kũu ndagĩka 15 mamwĩre mũnene ithuĩ tuoka, tondũ bara itũ ya kuma Mũndagace gũka Isiolo ti njega, makoma na kilomita igana rĩrĩ rĩake rĩa rami. No inyuĩ andũ mũrathiĩ mugĩte na mũiganĩire rĩ, kana mwĩna ngarari nyingĩ mũno makĩria, tondũ niĩ ngwendaga njogu ihingĩrwo Laikipia, na tondũ gũtirĩ na mbeca kũhingĩra njogu rĩ, nawe onawe ciaku cia kahũa itikuoneka. Na tondũ gũtirĩ na mbeca cia kahũa rĩ, onawe mũrĩmi wa iria ciaku itikuoneka iria. Nĩguo twĩyũrie, iria ritũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Wanyita ũhoro ũcio? Iria ritũ rĩ, nĩ tũgũtigĩrĩra rĩu tondũ nĩ tũraingĩrire wega, gũtirĩ iria rĩngĩ rĩriumaga na nja. Kana ningĩ tũkũingĩra thĩinĩ tũrekererie iria rĩracoka rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri. Maũndũ marĩa tuonete ma kahũa rĩ, ũrĩmi wa kahũa nĩ magũthiĩ na mbere wega. Project iria iratigirwo itathirĩte rĩ, nĩ tũkũnyitanĩra wega tuge nacio ithire ihingũre thĩinĩ mabũrũri maitũ. Mũrĩmi witũ wa Laikipia rĩ, nĩ akwenda kuonia indo ciake. Acio nĩmo magĩrĩire. Nyanjirie wega na ndinacokeria andũ a Laikipia ngatho. Actually andũ a Laikipia mwathani amarathime. Mwathani okire atagũtũmana. Rũhuho rũu ruothe makĩrega nani. Na ũngĩona mathire irebe-inĩ na ndĩ wa TSP, magĩthiĩ magĩthura Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩ, nĩ kuonania nĩ mehokete mũno makĩria. Andũ a Kenya nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩraga makĩũragia, ona mathurana makoria, Kĩũnjũrĩ hihi nĩ acindire kana nĩ aracindirwo? Nĩ ndaheirwo congratulation messages nyingĩ mũno makĩria, Mount Kenya region yothe, na ngĩigua ciahota mũno mũno makĩria. Andũ aitũ nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ kũnyitĩrĩra. Nani onakorwo ndĩrathurwo thĩinĩ wa Laikipia, maũndũ ma Mount Kenya region marĩkoragwo marĩ mbere. Yarĩrĩria Laikipia, tũrarĩrie Mount Kenya region, tũnyitĩrĩre andũ aitũ, acio maraheirwo ministry rĩ, tũma support. Na mũndũ akaigue to nyihĩrĩire, tarĩ niĩ ndĩrarĩ minister. Andũ acio maraheirwo wĩra wa minister, ngũmahe gĩtĩo, ndĩmatare harĩa mangĩenda mataro. Arĩa manetwo wĩra ũcio rĩ, ũrĩa tũngĩka no kũmanyitĩrĩra, tũtigatuĩke wĩra witũ no kũrengana mĩting'o eta njagathi, Ndũngĩreke ũcio ũngĩ akinye ikinya rĩrĩa rĩ na mbere nĩ ũndũ wa ũiru. Gũtirĩ ũndũ ũiru ũgũtũtwara. Tũnyitane nyũmba, twake bũrũri na twake rũrĩrĩ. Ngucokerie ngatho muno. Wanyite wacokanĩria ciũria igĩrĩ ngwendaga gũkũria, tondũ he kanda ĩkũnjĩrĩte haha ngũria atĩ katũkũhana ta nyũngũ ĩrĩa ĩrugaga no ndĩrĩe, na ndĩrona wacokia kĩũria kĩu. Ngucokerie ngatho mũno, Festus Mwangi Kiunjuri, mũmbunge wa kũrĩa Laikipia East, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twateretanga. Ndona andũ na kabuku rĩu nĩ makaiga thĩ tondũ twakĩinũka gabuku ga thimo ka micemo na maũndũ ma mũthemba ũcio. Rũciũ rũcinĩ tũcemanie Eye of the Writer. Twerwo nĩ Stefano wa harĩa hetagwo Ikino tingutware na gũkũ kwanyu Laikipia nĩ mũhũragĩrwo gabuku karĩa kahũragwo ũguo na gĩbũyũ. Gakĩbũyũ. Nĩ ngagũtwara hau ũguo. Nĩ ũkareherwo nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo mũcendo. Wona yaga gũkorwo ĩtarĩ na kanyamũ ũrĩhĩrwo nĩ njoka wa ndĩri gĩthũngũri. Tucemanie rũciũ Eye of the Writer. Mũgĩe na kiumia kĩega. Mungu awabariki. Asante. Wĩgwatĩre mburoti ya 50 by 100 mwena wa Matuu na 149,000 shillings only. Mburoti ici ci ndagĩka 10 tu kuma taũni ya Matuu. Gũthiĩ kuona mburoti ici nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa kũbook site visit, aria na Wambui 0717 500 100 kana warie na Wamũyũ 0740 333 888 kana ũtũcerere ofici-inĩ itũ ya Thika Town, Maisha Heights. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. E hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ. Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 111. Dagma Lands. We promise, we deliver. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Utungata wa HK Ng'ang'a Interdenominational Ministries uria utongoragio ni muthikabu munene niwe Dr. Harrison K Ng'ang'a hamwe na Lefred Lucy ni marakurehera mucemanio munene wa injili witagwo Mega Tent wa hema kiharo-ini kia Kasarani Laulet Gardens. Mucemanio uyu ni ukambiriria mweri 19 nginya mweri 23 mweri uyu wa 10 kwambia thaa 4 cia rucini nginyagia 12 cia hwaini. Inyuothe muri anyite ugeni. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama cha Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Goca Ngai witũ gocai kamoche ndũrehe avocado twathe gũkũ tũrahanda mĩtĩ nĩ mũgũnda mwerũ wa Top Care gũkũ Matuu kũrĩa wagũra mburoti tũrakũhe mĩtĩ ngũrani ngũrani ya matunda kũndũ gũkũ tũgũtũrĩkĩirie maĩ ma borehole tũgekĩra matangi ma kũigana namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea kwĩna electric fence na thitima nĩ ĩno naguo thogora rĩ tũtinangĩtie tũgatinangia nginyagia 195,000 only. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. We Prem. Meroni thũ yayo nene mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo powder. Meroni yokaga gũkũra nĩ nyitagwo nĩ powder. Meroni wa kerĩ ndĩendete heho. Ndĩraikarĩte hau njetereire mũrũ wa maitũ amagirie nginya ndagĩka ya mũico, no gũtirĩ ũndũ ũrekire. Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Maria tukuharirie Inoro thaa 3. Na ukijaribu kuiba pesa yangu ya serikali tutakutana na wewe. President Ruto augete kigina kia onjoria nini nikio Hustlers Fund gikarikiririo mweri wa Dithemba. Aria matanandikithia raini ciao matirĩ na ũhoti wa kũhũra kana gũtũma mbeca. Rĩrĩ rĩrakũngũĩra mũthĩ wa irio a Kenya mirioni 4 nĩmagũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ndĩ mũmaku mũno tondũ nginya kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nginya nyonaga irio ngahũna. Na famĩlĩ ya Engineer Mwangi kũria rũhonge rwa DCI rũhanyũkie ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake. Thutha wa kĩnene mbĩkũrĩrĩmbũko wega ithuĩ twacokeria nĩgetha tũkũmenyerie mohoro marĩa mothe tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko njĩtagwo Mũrĩũki wa Mũcoki na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ. President William Samoei Ruto hamwe na mũnini wake Rigathĩ Gachagua merĩte mwena wa mũng'ethanĩro ũhorere wĩyonere ũrĩa mekwagĩrithia mĩikarĩre ya Akenya handũ hao kwanjia kũmanyugutĩra mahiga rĩrĩa maratheria mahĩtia marĩa mũng'ethanĩro wacũngĩrĩirie bũrũri. Ruto arĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho mwena wa Aina Moi gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kericho kũrĩa augĩte thirikari ĩtanyĩte gũkarekereria kĩgĩna kĩa Hustler Fund mweri wa Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Kĩrĩa mbere kuma ĩhĩtithio ta president kaunti-inĩ ya Kericho aumagarĩtwo nĩ atongoria matiganĩte igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa rĩharĩirio nĩ ngwatanĩro ya makanitha kĩharo-inĩ kĩa Green Stadium. President William Ruto nĩ agithĩtie kĩene njama ya mũng'ethanĩro ĩrĩa arauga ĩrongoreirie kũhinga matanya make harĩ gũkinyanĩria marĩa erĩire ya Kenya. Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. And we want to tell our detractors, we cannot clean the mess, the economic mismanagement of 5 years in 30 days. Ruto nĩ agathĩrĩirie mbũtũ ya mamĩnĩsta arĩa erĩgĩte kwamũra akiuga mathukĩtio kũigana na makoneka nĩ makinyanĩirie ikĩro na ũguo ang'ethanĩri ao mabatiĩ nĩ gũikara haraya merorere ũtongoria wao ũkĩgarũra bũrũri manjĩrĩirie na kwaũra mũrigo ũrĩa mũng'ethanĩro wakuithirie bũrũri. Hawa mawaziri wote tuliowapatia nafasi, hawa ni mawaziri wa Kenya na watafanyia kazi Kenya mzima. Kwa sababu tunataka kuondoa ukabila katika taifa letu la Kenya. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hawa wote viongozi ambao wako hapa wakitaka kuona wewe kule State House, gavana wetu ambaye ndiye alikuwa ametushikilia Mheshimiwa Katole Metito, ulipatia yeye kazi jana na sasa yeye ndiye atakuwa State House controller. Mimi nachukua nafasi hii kukuambia asanti sana. Najua ya kwamba you will deliver the promises you made to the people of this republic. Tarĩki 1 mweri wa 12 mwaka ũyũ nĩrĩo thirikari yanĩrĩire kwanjĩrĩria kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 50 rungu rwa kĩgĩna kĩa Hustlers Fund, na atĩ ikundi iria ikagunĩka igathũrimwo na kinyi gũtigĩrĩra gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ya thirikari yorĩra. Lakini si pesa ya bure. Kama kuna mtu hapa anafikiri atapata pesa ya bure, unasikia wewe? Ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Hiyo hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Na tunafanya biashara na urudishe pesa. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro kĩhĩri ya Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua merĩire a Kenya thirikari nĩ ĩgwaka nyũmba 500,000 cia thogora wa thĩ o thutha wa mĩaka 2 kana 3, na kaunti ya Kericho ĩgunĩke na nyũmba 10,000. Lazima tutafute ekari 1,000 ya expansion ya town ya Kericho. The problems of Kericho start and end with the machine. So we'll have a forum with our governors and the leadership. Tukae chini, tujadiliane, to find a solution. Ndio tukifika kwa rais wetu tumpatie suluhisho. Hapa nani tuko na damu yetu ya Kibeni, tuko na university yetu ya Koitalel Samoei, tuko na kazi kubwa barabara zetu ambazo zilikwama. Atongoria meranĩire kũhũthia thogora wa gĩthomo hamwe na gũkũra Kenya ngombo-inĩ iria imanyitĩte mĩgwate, na makanyita ũgeni a Kenya kũruta woni wao wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Na ukijaribu kuiba pesa yangu ya serikali tutakutana na wewe. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Makiria makiri ma Kenya matigĩtwo matarĩ na ũhoti wa kũhũra thimũ, gũtũma mbeca kana nginya ndũmĩrĩri thutha wa kambuni cia ũkinyanĩria wa thimũ kũhinga raini cia thimũ iria itandĩkithĩtio. Akenya matanyihĩire milioni 10 nĩo marekwĩrwo mahingĩirwo raini ciao, na kũringana na rũhonge rwa ũkinyanĩria andũ aya no megũkorwo na ũhoti wa kwandĩkithia raini ici, amu rĩu mũtaratara ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ na mũtaratara mũraihu ũkĩringithania na hau kabere, ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Jumamothi ya tarĩki 15 mweri ũyũ nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mũthia wa ene thimũ kwandĩkithia raini ciao, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mĩraini mĩraihu ya andũ makĩhĩtana na mathaa nduka-inĩ cia kambuni itiganĩte cia ũkinyanĩria. Updating update last minute, typical Kenyan style, last minute rush hour. Nili decide kudo hivyo cause inconvenience ya kufungiwa line ingekuwa too much on me. Safaricom ni important, saa hii kila msee ako na M-Pesa. Akenya arĩa marahingĩrĩirio nja nĩ notithi ĩno ĩrĩa hau kabere yarĩ ikinyanĩrio tarĩki 15 mweri wa kana, ĩndĩ ĩkĩongererwo kahinda ka mĩeri 6 nginyagia tarĩki 15 mweri wa 10. Rĩu matigĩtwo matarĩ na ũhoti wa kũhũra thimũ, gũtũma mbeca kana ndũmĩrĩri cia thimũ, o hamwe na kũingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, amu raini ciao nĩ ihingĩtwo na rĩu itingĩruta wĩra nginyagia ciandĩkithio. Laini yakwa ndamĩambĩrĩirie kuma 2013 kinya thaa ici, na njũkĩririe ũmũthĩ ndakora nĩ hinge, na rĩu ũhoro ũcio nĩ wani affect tondũ nu customer ciakwa ndiramenya ũrĩa tũrĩwasilianaga nao tondũ moyo line o ĩyo ĩmwe. Mimi ni mtu wa biashara. Customer ananitafuta, imebidi niombe bibi line nyingine nianze kutumia juu hawezi ku access kuniongelesha ama kupatana na vile tunafanyanga kila siku. Line ilikuwa imefungwa juu nilikuwa sija register, but ID ndio ilikuwa imepotea, so nimekuja na abstract na nini ya polisi ndio amenifungulia. Itua rĩrĩ rĩa kũhinga raini cia thimũ nĩ rĩamũkĩrĩtwo na marakara nĩ andũ matiganĩte arĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩu, makiuga nĩ kĩeha kuona atĩ amwe ao makoretwo makĩhũthĩra raini ciao kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 ĩndĩ no mahingĩirwo raini. No ma extend Hĩndĩ kĩrĩa matũhe time kidogo, hata kama ni one week, tũcokie, tondũ gũcokia kũgũra raini ĩngĩ tũriganĩrwo nĩ ĩrĩa njerũ gũkorwo wĩ ũndũ mũnene mũno, tondũ customers akwa othe moĩ raini ĩyo, rĩu ndiramenya ũrĩa matũrĩ wasilianaga nao. Kũringana na rũhonge rwa ũkinyanĩria, mĩhang'o ya kwandĩkithia raini cia thimũ no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na koguo andũ arĩa mahingĩirwo raini ciao no mahote gũciandĩkithia, ĩndĩ mĩhang'o ĩyo ĩgũkorwo mũgarũ na hau kabere, amu ĩgũkorwo ĩrĩ mĩraya na yahota kuoya kahinda kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kuo First Lady Rachel Ruto nĩ ũrĩtie mũingĩ na ikundi cia wendi mwega kũingĩrĩra harĩ kũhe arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ gĩa kũrĩa. Akĩaria hĩndĩ igongona kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Ngoingwa Thika thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, First Lady augĩte ekwerekeria mayũ make mothe kũrĩ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Ngoigwa Thika, hĩndĩ ya igongona rĩa mitha, mũgeni wa gĩtĩo arĩ First Lady Rachel Ruto augĩte wabici yake ĩkũrongoreria makĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, akĩũria ikundi cia wendi mwega kũnyitana nĩguo gũteithũra arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati ũyũ matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Hii lunch ama breakfast ama dinner ambayo ungekula, tunasema kwamba hiyo shilingi 100 ama hiyo shilingi 200 tuweze kusaidia mtu mwingine ambaye hana chakula. Atongoria arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte nĩ mekũnyitĩrĩra thirikari barĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuongerera gĩkabũ kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnyita itemi barĩ kũnina thĩna wa ng'aragu. Sisi tutasaidia farmers, tuwapatie fertilizer, tuwapatie maji, tuende tukalime, ndio kila mtu aweze kujinunulia unga. Mimi nawaomba Wakenya, rais wetu ana muda wa mwezi mmoja katika ofisi, anayoyapanga ni mazuri, tumsaidie kuliendesha taifa hili, lakini kwa uvumilivu. Maya makĩthiaga na mbere, thirikari kũgerera rũhonge rwa bũrũri rwa kũhũrana na ng'aragu na ngwatanĩro ya mabũrũri ma rũraya nĩ manyitanĩire gũtwarĩra aikari ma Garissa ũteithio wa irio cia mabiũ. Ũteithio ũyũ ũbeanĩtwo rĩrĩ mabiũ mathiĩte na mbere na kũbatĩrĩrio nĩ ng'aragu iria ĩrathiĩ na mbere na kũgũmĩra matũũra matiganĩte ma kaunti 29 gũkũ bũrũri-inĩ. Animals that have been left behind after the main animals have migrated to other areas looking for pasture. As a government, last week, food relief was delivered to all the counties, including Garissa County. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya NDMA gũkũ bũrũri-inĩ augĩte thirikari nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, kaunti ya Garissa ĩkĩamũkĩra makĩria ma mĩbuko 5,000 cia irio na itanyĩtwo kũguna andũ makĩria ma 2,800 na mabiũ mao 14,500. The government also has scaled up in terms of other interventions, the health sector, health and nutrition, water tracking. We are undertaking water tracking in 4 sub-counties which have been severely affected by drought. Thĩinĩ wa kaunti ya Garissa, andũ makĩria ma 300,000 nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu na maya gũkinya 400,000 angĩkorwo kũthiĩ na mbere gũgũkorwo na imera ingĩ gũtarĩ na mbura. Boreholes 18, hiyo ndio inaitwa strategic boreholes 18, ile ambayo imeharibika imerekebishwa haraka iwezekanavyo. Vile vile fedha inatafutwa ili tuweze kujimba ama kuidrill boreholes 10 nyingine zaidi ili iweze kusaidia kwa ukosefu ya maji. Thirikari yugĩte nĩ ĩrageria kwenja ithima matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo na kwetha ciana iria ingĩkorwo igĩtĩra thukuru kumana na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Tũrĩ hau harĩ ũhoro wĩgiĩ ng'aragu, thĩ ng'ima ĩrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ milioni 4.5 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu, makĩria ma kaunti 29 nĩcio igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Na ona gũtuĩka mĩbango ya gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi ng'aragu nĩ ĩhĩrĩire ũndũ nginya ciana cianjĩtie kũremwo nĩ gũthiĩ thukuru. Martin Munene aratarĩria. Guo mwena wa Ganze Kilifi kuhuana thutha wa kwaga mbura imera makiria ya 4 makiria ma miaka 5 aikari matire mahanda na kugetha kiria mahanda kumana na wagi wa mbura. No na gukiri uguo ciana no nginya ithie na mbere na miturire yao, na umwe wa maria mabatie gwika ni guthie na mbere na githomo na kugeria kurikia mathomo ma mwaka uyu ta ciana ingi guku bururi-ini. No ruo rwa githomo giki kia umuthi ni ati marathoma ikonie irio, na haha ni kuri ciana nyingi 5 na agia kwigagura nakio, na oho aingi ni kurarira mararire. Ciana ici umwe thutha wa ungi makahotwo ni ng'aragu marĩ kĩrathi. Umwe wa arutwo aya ni Moses Jackson, mwana wa mĩaka 8. Moses etwo kĩrathi. Ruo rwa mwana ũyũ rũkĩonekana kuona ona nĩakengeirie maithori, mwarimu akamũkĩria. Moses ni umwe wa Kenya makiria ma milioni 4 aria marabatara uteithio wa irio kumana na ng'aragu. Kinyumbani kwa sababu hawamekosa nini? Wamekosa maji, na pia lishe pia hakuna. Mtoto anaweza kukaa siku 2-3 bila kula chakula. Kadzo Karisa ni umwe wa aikari ya kaunti ino, na kuona gutire irio ingireo inakureire ta aciari angi akaumana na kuhe ciana mĩri ĩno nĩguo narĩ maingate ng'aragu. Nikikosa chakula ninachimba huu. Kuchimba kwake ni kazi ngumu. Wachimba mchanga umekauka. Wachimba uchimbe mpaka upate huu muti uko chini. Unakata, unapeleka nyumbani, nakuja kubamboa hii makanda yake. Waponda ponda, wakamua, wapikia watoto, wanakunywa. Tulifanya uchunguzi katika eneo hili kwa watoto na tukagundua ya kwamba watoto 24% katika kijiji hiki cha Kavunzuni peke yake kuna utapiamlo, na 35% kati ya watoto ambao wako chini ya miaka 5 basi wako kwa hatari zaidi ya kupata utapiamlo kwa sababu ya ukosefu wa chakula na ukosefu wa maji safi. USAID hamwe na World Vision, thirikari ya county, World Food Program hamwe na UNICEF makageria guthairira aikari a Kilifi na uteithio. Last year we put in over about $376 million. So the cash transfers are designed to target those most vulnerable households in need to provide the most basic food necessities in order to meet the nutritional needs of their families. Obviously, never enough, and we hope to be able to work with our other partners and the government of Kenya to expand that program to reach more families in the future. Nĩ ũteithio ũkĩte rĩrĩ thĩ ĩrakũngũĩra mũthĩ wa irio ona kũrĩ na andũ marararĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩa mwaka ũyũ rĩrĩ kwaga gũtiga ona mũndũ ũmwe thutha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene. O kũrĩa tũrĩ matũũra-inĩ tũkaririkana arĩa mangĩkorwo hakuhĩ na ithuĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, tũngĩkorwo tũrĩ na irio nyingĩ kana rĩrĩa ciatigara tũkaririkana arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa. Kũngĩ nakuo bamĩrĩ ya engineer George Mwangi ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire mũtitũ-inĩ wa Kieni mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo thutha wake kũũragwo nĩ ũrĩtie rũhonge rwa ũthuthuria kũhanyũkia ũthuthuria wao nĩguo kũrekereria mwĩrĩ kũrĩ bamĩrĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mathiko. Bamĩrĩ ĩno ĩrenda ũthuthuria wa kinyi ũtabanio nĩguo gũkũrana nĩkĩĩ kĩrarĩire Mwangi na hihi kĩhoto gĩake kĩoneke. Mwangi wa Maina atinda mwena ũcio na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Itũũra-inĩ rĩa Wamuguthũro mwena wa Kĩmunyũ Gatũndũ ya mũhuro nĩ mũciĩ kwa engineer George Mwangi ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire wohanĩtio na makotoni mũtitũ-inĩ wa Kieni thutha wake kwagwo kwa ihinda rĩa thikũ 2. Turacemania na Priscilla Wanjikũ Kamau ũrĩa nĩ nyina mũreri wa Mwangi o kuma arĩ mwana mũnini. Nyina wa Mwangi aratarĩria ũrĩa amenyithirio Mwangi nĩ orĩte nĩ mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno Gladys Chania Mwangi. Mũtumia nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra mũthenya wa kerĩ, akĩnjĩra Mwangi nĩ orĩte, ngĩmũria orire rĩ, akĩnjĩra kuma Jumatatu. Ngĩmũria nĩ ũhũrĩte thimũ, nĩ ũhũrĩte riboti, akĩnjĩra nĩ hũrire. Ngĩmwĩra nĩ tũgacemania rũciũ mũkũu, rĩu njĩte bamĩrĩ ĩyo yothe tũbangane ũrĩa Mwangi egũcario. Na rĩu Tuesday ĩyo noguo ningĩ acokire akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjĩra Mwangi nĩonekana, nonekana mũtitũ-inĩ e mũrage. Nyina wa Mwangi arauga macemanĩtie na mũriũ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra akũrũ thikũ 2 mbere ya erĩkanĩte nĩorĩte, na ndaugĩte kana kũrĩ na ũndũ o wothe ũramũthumbũra. Na tuonanĩire kũndũ kwarĩ igongona rĩa gũcerehekea birthday ya aciari akũrũ, na twageithania na Mwangi hatirĩ ũndũ anjĩrire ona ũmwe, atĩ kana anjĩre nĩ mũrakaru kana ti mũrakaru, ndanjĩrire. No kũnjĩra anjĩrire nĩ acoka na Mang'u. Nyina wa Mwangi arerethera kĩmako gĩake hamwe na nyũmba yake thutha wa kũmenyithio nĩ Gladys Chania atĩ Mwangi nĩonekete arĩ mũrage mũtitũ-inĩ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo. Niĩ no kũmaka ndamakire na ngĩyũria nĩkĩ gwathiĩ na mbere, na ngĩrigwo tondũ Mwangi ndarĩ haro na mũndũ angĩtuĩka nĩ ekũragwo atĩa. Na nĩ ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno nginya thaa ici. Ona thaa ici niĩ ndĩ mũmaku mũno tondũ nginya kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nginya nyonaga irio ngahũna, ndahota kũrĩa kana kũikara wega. Nyina wa Mwangi arauga mwana wake akũrĩte arĩ mũndũ mũhoreri, mũkeni na mũndũ wendete thayũ, na gũtirĩ hĩndĩ we kana mũtumia wake maugĩte marĩ na ngucanio kĩhiko-inĩ kĩao. Ĩndĩ andũ arĩa twaranĩirie nao mwena wa Mang'u matũcoreire mbica ya mũthuri ũrarĩ na ũritũ wa meciria, arĩa mamũĩ makiuga nĩ aroigaga arĩ na ũndũ ũramũthumbũra. Niĩ njũĩ maikaranagia na thayũ, na tondũ nĩ mangĩrĩ magoka kũnjĩra nĩ mahĩtanĩtie kana nĩ marĩ ũndũ mekanĩte. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao kĩrũmĩrĩrwo na kinyi na ũthuthuria mũkinyanĩru ũtabanio na ihenya nĩguo gũthimũra thimo ya gĩkuũ kĩa Engineer George Mwangi. Niĩ arĩa marathuthuria gĩkuũ kĩa Mwangi ingĩmera mathuthurie biũ na matikagĩe na upendeleo, na magĩthuthuria nĩguo na ithuĩ tũhote kũgĩa nafasi, marĩkia tũhote kũgĩa nafasi ya gũkĩbanga mathiko ma Mwangi tondũ ndĩrenda mabango mathiko mena thayũ. Bamĩrĩ yetereire uge wa DCI nĩguo yambĩrĩrie mĩbango ya mathiko rĩrĩ gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mũciĩ kwa Mwangi mwena wa Mang'u na Thika. Andũ a itũra rĩa Wamũguthũrũ no marekinyia mũciĩ kwa nyina wa Mwangi gũtwara rambirambi cia macakaya. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Wamũguthũrũ, Kĩmunyũ, Gatũndũ ya mũhuro, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũkũ tũkũmenyithia ũrĩa ũthuthuria igũrũ rĩa riboti ĩyo ũgũtambarũka. Kũngĩ nakuo ciana 3 cia tũirĩtu nĩ ciakua mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wacio gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rũmwe itũra-inĩ rĩa Rũkũrĩinĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Meru. Ciana icio kũratuĩka igũthiĩte rũĩ hamwe na aciari ao, no ciana ciatua itua rĩa gũthiĩ mwena wa rũgongo gwĩthamba. Rĩrĩa aciari maikĩrire mũno matekuona ciana ciao nĩrĩo maiguire mbu na andũ a itũra maumĩra kũmateithia gwetha ciana icio. Twĩrĩ twa tũirĩtu tũu tũrathomaga kĩrathi gĩa 6 na kau kangĩ kĩrathi gĩa 5, na twĩrĩ tũrĩa tũkuire nĩ twa nyina ũmwe. Hawa watoto ni kama walikutoka nyumbani wakiwa wanakuja kufua nguo, na ni kama walikuwa wanaandamana na wazazi wao, lakini kidogo sawa wakatoweka wakapanda juu wakaanza wazazi nyuma. Alafu walipokaa wazazi wakaona kwanza wakawafuata, walipowafuata wakakuta ni viatu peke yake viko. Alafu wakaanza kupiga nduru, watu wakaya wakaingia kwa maji, kwanza wakatoa mmoja wakakakaa, alafu wakatoa hao wengine wawili wakifuatana. Kuna kasichana kalikuja kakaniambia, anti, nasikia nduru kadhita sana inapigwa. Sasa nikakimbia nikasema kwanza niende nikaangalie hiyo nduru. Nikienda kwa mto nikakuta watu ni wengi wanapiga nduru, mama kina hawa watoto nao wanapiga nduru. Mimi ndo nimeweza kuingia kwa hiyo mto nikiwa mtu wa kwanza. Nimejaribu kutafuta, watu wamejaribu kuingia kwa wengi. Tumejaribu kutafuta mpaka tumetoa miili yote 3. Tumetoa mmoja halafu mwingine tukatoa mara ya pili. Halafu wa mwisho tumemtoa. Hatukuwa tunajua kwa wamechamia kwa bahari. Tunasakua ni bahari hii. Kabla hii ni kitu msima sana hii. Eh. Sisi hatuamini kama ni kifo ya kawaida, tunaona kama kuna watu wanatufanyia maneno hii ya uganga. Sijui ni nini imeendelea wakati huu, sijui ni hatuwezi tukaelezea vizuri, lakini ndio nataka kuambia wao waangalifu kwa watoto wao, wasio kuachilia na hivyo wao wanakienda peke yao. Thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25 ũkinya hau tũkinyĩte tũgĩtĩkĩria twamba tũikĩrie twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracokereria nacio. Na tũgĩcokereria arĩmi mĩena ĩmwe thikimu-inĩ ya Mwea kuga wagi wa maĩ wahota gũtũma magetha manyihe. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Pepsodent nĩ moĩ atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Nĩkĩo rĩrĩa ũramũhe Pepsodent to magego make tu ũragitĩra, oho nĩ ũramũteithĩrĩria gũkũra e mwana mũmĩrĩru na wĩna magego mena ũgima mwega na marĩtũmaga a smile hĩndĩ ciothe na akahota kũhingia matanya make ma mũtũrĩre. Gũ-smile kwĩ bata. Top Care Loans Limited tũgĩkũrehera Lipa Mia Jenga papo hapo kũrĩa warĩha 100,000 Juja Phase 35 ũretĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Mũgũnda ũyũ tũrendia 595,000 nakuo Joska ndagĩka 15 kuma Kangundo Road twĩna buroti, onakuo warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence, thogora nĩ 595,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry. Bell ringers. Wĩgwatĩre buroti ya 50 by 100 mwena wa Matu na 149,000 shillings only. Buroti ici ci ndagĩka 10 tu kuma taũni ya Matu. Gũthiĩ kuona buroti ici nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa kũbook site visit, aria na Wambui 0717 500 100 kana warie na Wamũyũ 0740 333 888 kana ũtũcerere ofici-inĩ itũ ya Thika Town, Maisha Heights. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. We Brian. Meroni thũ yayo nene mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo powder. Meroni yokaga gũkũra nĩ nyitagwo nĩ powder. Meroni wa kerĩ ndĩendete heho. Ndĩraikarĩte hau njetereire mũrũ wa maitũ amagirie nginya ndagĩka ya mũico. Nowe gũtirĩ ũndũ ũrekire. Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Twacokererio rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ithuĩ. Tũgũtwara kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa arĩmi a mũcere icigo-inĩ itiganĩte cia thikimu ya Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga maugĩte atĩ magetha ma mũcere kĩmera gĩkĩ maya gũthiĩ thĩ kũrũmĩrĩra kũũma kwa mũcere kumana na wagi wa maĩ mĩena ĩmwe ya thikimu ĩno. Makĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga Boni Thuku, arĩmi marauga kũũma kwa mĩmera yao nĩ gũkũmatwara hathara nene. Eta Peter Shiera kuma itũũra-inĩ rĩa Cũmbĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mũgũnda-inĩ kũrĩa mũcere wake wanjĩtie kũũma kumana na wagi wa maĩ. Gĩtũmi kĩa mũcere ũme nĩ gũkorwo mũcere rĩrĩa warĩkirie kũhandwo nĩ kwambire gũkĩaga maĩ na makĩaga na makĩaga, na mũcere nĩ ũbataranagia warĩkia kũhandwo nĩ wendaga gũfrashwo maĩ na nĩgetha tũmĩri tũrĩa tumĩte thĩinĩ wa nursery tuhote kwĩnyitĩra thĩinĩ wa ndoro. No rĩu nĩmagire nĩ kwagire maĩ na nĩkĩo mĩcere yokire ĩkĩũma. Mũcere ko ũratũka ũcurĩte gũcura ũbana ona tĩiyerwo na ũtĩtwa nĩ ndũĩ ona tũruga nĩ mũrimũ na tĩ mũrimũ thĩna nĩ maĩ. Kũringana na arĩmi a magetha ma mũcere maiya gũthiĩ thĩ kuona atĩ mũcere mũingĩ ndũretiria riũa inene rĩrĩa rĩrakorwo rĩkĩgũmĩra mĩena ĩno ya Mũtithi. Kire mũcere nĩ watũkire koroma koracura rĩu tũroria tũraboya tũrekererio maĩ ona kona arĩa me ndemu-inĩ ĩrĩa tũrekererio makinye gũkũ Mwea nĩgetha mũcere ũrĩa twabandire ũtige kũũma tuone mũcere ũgĩkũra na nĩgetha ĩ tũkene ona mbura ĩkĩrĩkia kuura ĩ tũkorwo tũna kanyamũ tweterere. Nĩ wa situation ya mũcere gũkorwo gũtirĩ maĩ na maĩ marĩa mekuo maragaywo na section na mĩcere ĩmwe nĩ ĩkoretwo ĩkĩũma, koguo nĩ tũrabatara maĩ na wĩingĩ o ũrĩa kwahotekeka tondũ mũcere ũngĩaga maĩ magetha nĩ magĩaga nĩ ũndũ wa kũnyiha na mũrĩmi agakorwo akĩhinyĩrĩrĩka. Arĩmi aya matarĩirie atĩ mũcere ũkoretwo wĩ wa kĩguni kĩnene kũrĩ o, no ihoru inene nĩ ndũkaiye gũthingithio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩragũmĩra mĩena ĩno. Rĩu mũcere twabanda naguo nĩ kũũma ũroma na tũtĩ ũngĩ wa kũbanda ona mbegũ ka twaboete tũgũcoka twĩke atĩa? Na mũcere nĩ wakĩbandire wega ũbu wabandire mũthenya ũcio maĩ nĩ magire mũciĩ no stress no kamũrarũa tondũ gũtĩ kĩndũ. No rĩu tũna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna arĩa tũna mo gũkũ mũcere ũtabanjĩkarĩte aba bomĩte mũno aba no borĩre kĩng'ũri. Rĩu ni ngiugaga ũguo ndĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ wĩra wakwa nĩ wĩibarũa mĩgũnda ĩgĩaga ria ngarĩma na ndĩrona ibarũa icio. Hĩndĩ ya kũhingũrĩra maĩ ma demu ya Thifo, President William Ruto eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩkũnyitanĩra na ya kaũntĩ nĩguo gũtambia maĩ kũhetũkĩra mĩtaro ya canals nĩguo arĩmi aya magunĩke na njĩra nene. Tumekubaliana ya kwamba kaunti ya Kirinyaga kupitia governor na county assembly yake wataweka pesa milioni 200 na sisi kama serikali ya kitaifa tutaweka milioni 400 ya kutengeneza hizo canals ndio maji ifike kila sehemu ya hii sehemu ya kuzalisha mpunga hapa Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya iria ikũragia mũcere na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩmi aya kũũria honge cia thirikari nene na cia kaunti Kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria ũrĩmi ũyũ. Nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, mũcere ũyũ waga gũkũra, ciana i cukuru, mwana aracoka cukuru akengatwa nĩ mwarimũ, rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, tũkũrora nakũ? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa mwanya na rwa Special Service Unit rũrĩa rũkoretwo rungu rwa DCI nĩ rũninĩtwo. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũnene wa borithi ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩrĩ Nur Gabo. Maabitha arĩa othe mararĩ rungu rwa rũhonge rũrũ megũcoka obici nene cia DCI nĩguo maheo mawĩra mangĩ merũ. Rũrenda-inĩ rwa Twitter nĩkuo mũnene wa borithi Nur Gabo anĩrĩire mogarũrũku maya rũhonge-inĩ rwa borithi. Rũhonge rũrĩa rũninĩtwo rwa Special Service Unit rwathondekirwo mwaka wa 1999 na hau kabere rwoĩkaine ta rũhonge rwa kũrũa na ciĩko cia ũmaramari nĩruo Special Crime Prevention Unit. Mamwe ma mawĩra marĩa rũhonge rũrũ rũrarutaga nĩ gwethana na matharaita marĩa marĩ kuo mũgarũ na watho, kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũici wa ũhũthĩri wa kĩahinya, ũici wa mĩrigo ĩrĩ thabarĩ-inĩ na nginya wendia wa andũ. Mogarũrũku maya mokĩte rĩ rũhonge rwa DCI rũrĩ na mũnene mwerũ nĩwe Amin Mohamed Ibrahim ũrĩa ũroya ũtongoria kuma kũrĩ George Kinoti ũrĩa wĩrĩga gũtiga wĩra. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya gũthũrima andũ arĩa mathukĩirwo iturwa ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto ĩkanjĩrĩria cikaro cia kũmahũnga mũthenya wa rũciũ Jumatatũ. Ĩgĩtongorio nĩ Speaker wa mbunge Moses Wetangula, kamĩtĩ ĩyo ĩrĩ na ambunge 15 kuma mĩahũ ya Kenya Kwanza na nginya Azimio. Cikaro-inĩ icio iria ikanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, Musalia Mudavadi ũrĩa President Ruto endekithĩtie gĩturwa-inĩ gĩa kũnyabara ndundu ya maminista nĩwe ũgakorwo arĩ wa mbere kũhũngwo. Ciũria icio imwe ũraigua cikĩũrio cia Prime Cabinet Secretary cia Mheshimiwa Musalia Mudavadi nĩ cioririo mũcemanio-inĩ wa committee nĩ Mheshimiwa Opiyo Wandayi na tũgĩcira hanini na speaker akiuga mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thaa 2 tũtananjĩrĩria vetting ya mbere thaa 3 nĩ akaheana itua rĩake rĩrĩa tugaga considered ruling na gĩthũngũ, na ngũgĩciria rĩkia gwĩka ũguo nĩ tũgakorwo twĩ tayarĩ kwanjĩrĩria na mũndũ wa mbere nginya wa gatano mũthenya wa rũciũ na acio angĩ ũrĩa marũmĩrĩire. Gĩturwa gĩa Prime Cabinet Secretary oguo rauga ti gĩturwa gĩtiretwo Prime Minister, kĩretwo Prime Cabinet Secretary. Nĩ Cabinet Secretary nĩ minister o ta ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa kĩte no kũheo premium nĩkĩo hena prime, kaheo premium nĩ responsibility kana mawĩra marĩa mangĩ additional arongererwo nĩ president kũrũmĩrĩra executive order ĩrĩa president arathurire. No ta wĩra ũrĩa ũmwe wa mawĩra marĩa Matiang'i araruta kana mangĩongereirwo mekũmũtũgĩria hanini, na kuga nĩ ũtũgĩirio hanini ti kuga we ndũrĩ minister, ũrĩ minister ũrĩ ũmwe wa maminista 22 na nĩkĩo gũtanathurwo maminista 22 plus ũngĩ ũmwe kũrathurirwo arĩ ũmwe wa maminista macio 22. Koguo rĩu nĩ itua tũgweterera rũciũ speaker aheana itua rĩarĩo, no niĩ ngĩciria na meciria makwa hatirĩ cira, hatirĩ ũndũ mũnene, no tũtigũkĩgiria andũ manegene, no manegene ũrĩa mekwenda. Bunge wabici ya clerk nĩ yandĩkagĩra EACC, kandĩkĩra DCI ĩkamoria andũ aya rĩ mena maũndũ mangĩkorwo magĩkũĩrwo, na EACC na DCI megũcokeria bunge kũrũmĩrĩra kwĩ wabici ya clerk mauge angĩkorwo nĩ Kimani wa Ichung'wa nĩ aracukĩrwo na nona nona, nake Kimani wa Ichung'wa aheo nafasi thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, nĩkĩo kamĩtĩ ĩho oke aikara hau erwo ũracukĩrwo na nona nona nawe ũgĩtetere. Kamĩtĩ ĩgũcoka ĩtue itua rĩayo kana nĩ ĩgũkũhĩtũkia kana nĩ ĩgũkũgũithia kũringana na ũritũ wa maũndũ marĩa ũrakĩrwo wĩnamo na macokio maku yota cira wĩ mbere ya igoti. No ningĩ ririkane nayo mawatho maitũ ma bũrũri ona katiba nĩ ĩrĩ presumption ya innocent until proven guilty, atĩ ndũngĩtuĩrwo na tũtingĩtuĩka gũgũtuĩra atĩ wĩna mahĩtia ũtarĩ mũtuĩre nĩ igoti. Na tũgĩcokereria na ndũgamo ya mĩgũnda 3 ya mũingĩ wodi-inĩ ya Cianda gũtumũra marakara ma mũingĩ. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629,000 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. The league tables are taking shape. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French League One, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Goca Ngai witũ goca kamoche ndũrehe avocado twathe gũkũ tũrahanda mĩtĩ nĩ mũgũnda mwerũ wa Top Care gũkũ Matuu kũrĩa wagũra mburoti tũrakũhe mĩtĩ ngũrani ngũrani ya matunda kũndũ gũkũ tũgũtũrĩkĩirie maĩ ma borehole tũgekĩra matangi ma kũigana namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea kwĩna electric fence na thitima nĩ ĩno naguo thogora rĩ tũtinangĩtie tũgatinangia nginyagia 195,000 only. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mũrĩmi orĩngĩ Real IPM makũreheire Mazao Flourish. Mazao Flourish nĩ bataraitha ya maithondeketwo nĩ indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovak Aid, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Ugende karia thithino ene na niwe ĩranyitirwo ĩkĩiya matomoko. Oikare tiga mabangire tene ira ciana ciaku tũkarigĩre iakũ mũribe wa ndori yaku ndakũrehe kũrĩ aya aya nĩ a ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama hakuhĩ na address ndagĩka 15 kuma Thika town, na broti ici thitima na maĩ cirĩ o haha hakuhĩ, na tũrendia na thogora wa 650,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor, kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Twacokereria na nĩ kumĩrĩte ndũgamano ya mĩgũnda ĩtatũ ya mũingĩ itũũra-inĩ rĩa namba 10 wodi-inĩ ya Cianda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. Mĩgũnda ĩno yagaĩtwo ĩrĩ ya mũingĩ no thutha wa arĩa marĩ atongoria a kambuni ĩrĩa yarũgamĩrĩire mĩgũnda ĩno gũkua, taito cia mĩgũnda ĩno ikĩheanwo kũrĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa mũingĩ wĩkĩrĩire nganja. Na rĩu marenda ũhoro ũcio ũtuithanio nĩguo mĩgũnda ĩno ya mũingĩ ndĩgetahĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Ndũgamano nĩ ĩhandĩte gatagatĩ ka atongoria a itũũra rĩa namba 10 Cianda na aikari makĩenda gũtarĩrio ene mĩgũnda ĩtatũ ya mũingĩ ĩrĩa ĩrekũirwo gũkorwo ĩgwatĩirwo. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mburoti ĩno Ndĩandĩkĩtwo Karomo Company Limited, yandĩkĩtwo Charles Ndung'u Wanjigi. Ya kaburi rĩ yandĩkĩtwo Amos Kinyanjui. Rĩu rĩ maũndũ macio mangĩ bwana DCC rĩ Mĩgũnda ĩno yaigĩtwo keheri-inĩ, mĩgũnda ya itũra rĩrĩ ĩkĩgaywo, ũmwe ũrĩ wa gwakwo cukuru ya mũingĩ na ceceni nini ya borithi, ũngĩ ũrĩ wa kaburi ka mũingĩ na ũngĩ ũrĩ wa kĩharo kĩa mũingĩ gĩa gũcemania. Tũgĩikara ta mĩaka 23 kuma thukuru yakwo matwamahoagĩra haha, tũmahete thukuru itũ mahoere marĩ a kanitha wa ACK, tondũ mathomagĩra Kentimero nĩ macokire makĩgũra kĩea kĩao na kũrĩa njiko ACK ĩyo yao, na tũkĩmera mathame makĩrega gũthama makĩgio haha. Thutha wa ũhoro tũracokire kuona maitĩte mahiga na kĩrĩa na maũndũ mothe ma gwaka na makambĩrĩria mũthingi. I was 39 years by then hingo ĩyo, na ndakorwo ndaugire andũ arĩa mene ploti rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ kwarĩrio, na marĩrio makiuga atĩrĩrĩ, kanitha andũ no mahoke magathomaga wa mũira mekũgĩa na hao, no rĩu marakungirie wara thutha wa kũmenya andũ arĩa mararĩ mamahete acio arĩa marĩ agũri already nĩ makuĩte magathira, marakungia wara, maramenya rĩu nĩ hingo megwaka handũ hau nĩgetha matuĩke nĩ matigĩte maheo. Wendi witũ ũrarĩ kĩwanja kĩu kĩa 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 gĩa gĩa kĩa kĩrarĩ na natharĩ, tũthiĩ na mbere gĩakwo thukuru ĩguma natharĩ nginya ĩkinye standard 8, ciana citũ ithomagĩre nayo. Plot ĩyo ĩngĩ no twende mũno tũgĩe na police post na twakĩrwo ka dispensary, tũgakoragwo rĩu tũtirathiĩ kũndũ kũnene tũgĩthiĩ gwetha ũteithio wa gũthondekwo mĩĩrĩ ĩno itũ na tũgĩtia security thĩinĩ wa itũũra. Ciana citũ iria nyene ci cia itũra rĩrĩ igathamĩrio handũ hangĩ, handũ harĩa ona ithuĩ ene aikari a namba 10 tũtorĩtio. Koguo nĩ tũraigua twĩna ruo mũno, nĩ tondũ ona kanitha nĩyo yonagĩrĩria andũ njĩra ĩrĩa mekũgera, no kanitha ũrĩa wĩ namba 10 ũronereria andũ njĩra ya rĩu. Mũnini wa commissioner sub county-inĩ ya Kiambaa Peter Maina athanĩte kũrũgamio kwa tabarĩra ciothe cia ũkũria mĩgũnda-inĩ ĩyo ĩtatũ, na agathana anyiti itemi othe itũra-inĩ rĩrĩ gũcemania nĩguo kwenjerwo ũgai wa mĩgũnda ĩno ya mũingĩ, kuona ĩmwe nĩ yanjĩrĩirie gũkũrio na kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Kambuni na nĩ ciakinya mũthia, registrar oe hatua ĩrĩa agĩrĩire nĩ kuoya. Sawa sawa, huyu akujie barua kwa ofisi yangu nifanye kitu inaitwa restriction, kwa sababu kuna fununu nasikia, sijui watu waliketi wapi, hata wanataka kuuza moja, sijui kama wamepata mnunuzi. Nĩ woni ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kiambaa John Njũgũna Wanjikũ, akiuga no nginyagia indo cia mũingĩ igitĩrwo nĩguo thirikari ĩhote gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Ahetwo kĩrathi kĩa ECD, no tũiguithanie ũrĩa tũkũruta wĩra harĩa tũngĩaka ECD, nĩngũka nĩngũmwakĩra ECD ya mũgũnda ũyũ. Namba 2 na DCC nĩ igana nĩ oria ciũria, angĩkorwo nĩ kaburi gathikĩtwo andũ 40 ũgũcoka ũmarute ũmatware kũ? Nĩ gũkũhotekeka kweli andũ mathikũrio magĩtwarwo harĩa matathi, ningĩ arĩa marĩ ene mũgũnda metĩkĩrie andũ mathikwo nĩkĩ? No na hakĩũria mũndũ arorwo DCC ndenda kũũria ũguo ĩ, no niĩ nĩ ngũria. Rĩu gĩathĩ nĩ kĩheane rĩrĩa anyiti itemi othe mekunanĩra njũng'wa hamwe na wathani wa matũra nĩguo gũcaria anja ya mĩgũnda ya itũra rĩa namba 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa namba 10 kawaida Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo Akenya nĩ morĩtio matige gũteanĩrio irio cia ũndũire, kuona rĩu andũ aingĩ mateng'agĩra kũgũra irio cia nduka iria nyingĩ ciacio iratuĩka nĩ icũngagĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Ndagĩtarĩ Joan Mwarerio augĩte irio ici cia nduka nĩ irarehera ciana na nginya andũ agima mĩrimũ ĩtiganĩte. Alex Mũrĩithi nĩaratarĩria. Gũteanĩrio kwa irio cia ũndũire ta mĩanga, ngwacĩ, ndũma hamwe na ingĩ nyingĩ nĩ icangĩire harĩ ũtheremu wa mĩrimũ ngũrani kũrĩ Akenya. Ndagĩtarĩ Joan Mwariri orĩtie Akenya gwĩthemana na irio cia nduka-inĩ, kuona nyingĩ ciacio nĩcio iracũngĩrĩria gũtherema kwa mĩrimũ ĩno. Mwariri arĩtie arĩ yunivasĩtĩ-inĩ wa Mama Ngina hĩndĩ ya kambĩ ĩtarĩ marĩhi ya ũrigitani kũrĩa akenya morĩtio methemane na irio ciĩna cukari tondũ nĩcio irorotwo kũrehera mũingĩ mũrimũ wa cukari, gũteng'era gwa thakame hamwe na kansa. Na nĩkĩo kwĩna nginya andũ a physiotherapy gũkũ, tondũ andũ mĩikarĩre itũ rĩ, nĩ tũrarĩa irio cia nduka mũno. Andũ nĩ matereire ndũma ciao, ngwacĩ, mĩanga, na mũndũ ndararĩma, rĩu aikaraga hau akagĩra indo harĩa supermarket. Ndagĩtarĩ Joan Mwariri augĩte gũturwo nĩ marũngo, mũgongo na maru nĩ imwe ya ndariri cia kuonania no ũnyitwo nĩ mũrimũ ĩno, na ningĩ agakania akenya kũnyua njohi ĩtarĩ gĩthimi na ningĩ kũrĩa irio ciĩna maguta maingĩ. Mũndũ akagĩa kiro, akanjia gũkorwo weight yake yothe aramĩigĩrĩra haha mũgongo, agakoragwo nĩ araturwo nĩ haha njohero-inĩ, na magũrũ rĩ makaimba, maru magakorwo na thĩna, hau tũkagĩa mũrimũ wa arthritis. Thengia wa kambĩ ĩno gũkorwo ĩrĩ ya kerĩ mwaka-inĩ ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ũyũ Professor James Kũng'ũ augĩte kambĩ ta ĩno ĩharagĩrĩrio nĩguo gũthomithia akenya njĩra cia kwĩrigĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte kĩratũmire twethe aingĩ mandagĩtarĩ mathibitarĩ maingĩ nĩgetha mũndũ o wothe mũrimũ o wothe ũmũthĩ nĩ mũrimũ ũrarorwo. Nĩ tũrĩkaga kampu ĩno rita rĩmwe, ndaiga minimum rita rĩmwe kwa mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi. Nake mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ Francis Atwoli nĩ athiĩte na mbere na kũrutĩra aciari mũkana wa gũtwara ciana mabũrũri-inĩ ma kĩarabu kũrũmĩrĩra riboti cia mĩnyamarĩko ĩrĩa akenya makoretwo magĩtũngio rĩrĩa mararuta ciĩbarũa mabũrũri-inĩ macio. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Huisero thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kakamega, Atwoli augĩte atĩ andũ ethĩ mabatiĩ kũnyitwo moko na njĩra ya kũmathondekera mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha kwĩhoka mawĩra kuma mabũrũri ma na nja. Hĩndĩ oro ĩyo Atwoli nĩ akomithĩtie kambuni iria ikoretwo igĩteithia andũ ethĩ gũthiĩ mabũrũri-inĩ macio na kũmatiganĩria thutha ũcio rĩrĩa macemania na mathĩna matiganĩte. Nĩ athiĩte na mbere na kũũria amemba a ngwatanĩro ya KOTU kũnyitanĩra na thirikari ya President William Ruto nĩguo gwaka bũrũri. Pereka mtoto, iko mtu anaitwa agent anakuja. Huyo agent hawachi simu yake, hafanyi nini. Kule Ufilipino serikali ya huko iko tofauti na hapa, because wana negotiate government to government. Kama ni government ya Saudi Arabia, hawa serikali ya kule na hiyo serikali wanasikizana on terms. Wanapeleka mtu yao huko kuangalia hizo kazi kwanza. Mtoto akifika huko passport yake inapeanwa kwa mtu ya serikali yao. Sisi mtoto wetu akifika huko ananyang'anywa passport, ananyang'anywa simu. Na tũgĩcokereria na timu cia mũbira wa magũrũ cia Laikipia kwanjĩrĩria meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa gavana. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Cokereria ro rĩngĩ kũrĩa timu itiganĩte cia mũbira wa magũrũ kuma kaũntĩ ya Laikipia nĩ cianjĩrĩirie gwĩthagathaga na kwĩharĩria nĩguo makorwo makĩingĩra kĩharo thĩinĩ wa ligi ya mũthako ũcio kana mũthako wa Governors Cup ũrĩa ũtanyĩtwo ũkanjĩrĩria ica ikuhĩ. Timu ici hamwe nacio timu cia airĩtu nĩ marathiĩ na mbere na meharĩrĩria kũrĩa megũkorwo makĩhĩtanĩra gĩkombe kĩu kĩrĩa kĩrutĩtwo nĩ gavana wa kaũntĩ ya Laikipia Joshua Irongo. Thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia Laikipia Governors Cup iria itanyĩtwo kwanja ica ikuhĩ, timu cia airĩtu ititigĩtwo na thutha kwĩharĩria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Timu ya Barcelona FC kuma Nyahururu ĩkĩrĩte kĩo gĩa gaturu hĩndĩ ya mahanda gwĩka meharĩrĩria ma kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. So si tunajiandaa kwa games, alafu kuna pia hizi tournament zimekuja za Governors Cup. I think ndizo tunaenda kushindana na pia wasichana wamejitokeza, so tunaenda kucompete na we hopefully that ligi ikianza tutakuwa tumejiprepare na tutaenda tufa. But kwa sasa hivi tuna prepare kwa Governors Cup ambayo inaanza tarehe 22 mwezi huu, ambayo launching yake itakuwa na nyuki. Athaki matarĩirie atĩ marĩ cemba kuonania ũrũrũ wao mbĩtĩka-inĩ ici iria itanyĩtwo kũhũthĩra gatagatĩ ga ciringi mirioni 7 na mirioni 10 gũcitabania. As we start our our league again, so unajua si tumejiprepare na tutatia tu bidii. Lakini kwa kutrain lazima kuna challenge, kuna ball, lazima tukuwe na ball, tukuwe na jezi, tukuwe na support ya watu. Barcelona FC nĩ timu ĩkuruhanagia arutwo a thukuru na angĩ arĩa monanĩtie wendi wa gũthaka mũbira wa magũrũ. Kochi wa timu ĩno Eman Gurit augĩte nĩ manyoteire mbĩtĩka icio, akiuga timu ĩno nĩ yonanĩtie ũhoti wayo gũthaka wega kumanagia na mbĩtĩka iria ĩkoretwo ĩgĩthaka na hau kabere. Kwa sababu kuna kitu watu wanapigania pale, kila timu itajitahidi. Kwa hivyo hatutachukulia timu yote hivi hivi. Kwa hivyo mazoezi yetu tumeanza leo na tumeanza kabisa kabisa, tukitaka matarajio yetu ikiwa kwamba tunataka kuchukua hiyo trophy. No ona gũkĩrĩ o ũguo, athaki ayo maugĩte nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte ona gũtuĩka marĩ na mwĩhoko mũnene rigi ĩno ya Laikipia yaya kũmahatũra hanene. Rigi ĩno ĩkwanjia na timu cia kuma oro wodi cithiĩ sub county na kũrĩkĩrĩra mbĩtĩka-inĩ cia final iria itanyĩtwo gũgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki mũthenya ũrĩa ũtanyĩtwo kwanĩrĩrwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno. Kuma wodi ya Igwamĩtĩ, Barcelona FC ĩtanyĩtwo gũcemania na timu ingĩ ta Falling Waters Divers, Yanga Ladies FC na Nyahururu VTC FC. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengi mũno Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩyo tũgwĩkĩra gaturumo nayo mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ. Ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ tũkĩrĩkĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Anastasio wa Werũ kuma itũra rĩa Karangatha kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ĩngĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Magi Gĩthĩnji kuma Gĩkũyũ, na nginya mwanake ũgwĩtwo Trevor Gĩcũkĩ kuma mwena wa Mwĩki, mararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ng'aragu makiuga nĩ tũmenyanĩrĩre o mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo agateithia ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩgetha tũhũrane na ng'aragu tũrĩ ithuothe. Pastor Ben wa Mĩgate nake arauga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ũrĩa airĩtu aitũ makoretwo makĩgiĩka kũrĩa mabũrũri-inĩ ma kĩarabu, na nĩ tũrĩ barothi wa Kenya mabũrũri-inĩ macio, kaĩ mathĩna mao matangĩtangĩkĩrwo. Njoroge Trocadero kuma Eldoret, ngatho cia mwanya hamwe na Mwangi Kaflora kuma kũrĩa mwena wa Mombatha. Hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wa Jumatatũ. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tuma hamwe na Stanley Kinyanjui harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kimani Kagigite wa Four Seasons Hotel Naivasha. Nĩ mũriũ watigaire Samuel Kagigite na Teresia Mũgoiri. Nĩ mũthuri wa Jane Nyambura Kimani. Nĩ ithe wa Patrick Kenyua, Teresia Kimani na Samuel Kabuti. Nĩ ciara wa Grace na Mũnene, aciaranĩirwo na Wangari, mũtigaire Maina, Gacoka, mũtigaire wa Werũ, Wanjikũ, Kagwe, mũtigaire Thuo, Ndekere, Thiong'o, mũtigaire wa Tĩrĩ, Njeri na Kĩmere. Nĩ guka wa Museo, Kimani na Wambura. Nĩ mama na mũihwa wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Nyaitũga, Four Seasons Hotel Naivasha na Eureka High Rise Nairobi.